They are matano. No, we should get serious as a nation. Atiriri. Tigitire, she sold out as of Omodhenire. Ira Kurali Sunday, she sold out as of Gwishia Thursday. She regular. Na she VIP re. Na she ahwere kagira at that time. Aramithi. Yakimeke kirathirire. No tana utire. They no neke kuhiririe giri 44. Hai no andio matino kore ka study karakora go kari gatheru chwa ukona atiriri ici tiketi iraguritwo ni itura na ritinoka kanokona atiriri aya ni andu a Royal Media mena tiketi ici othe macoka matumwira nja. No, even before we get to those details, Berenori, kiharo kirari kiega niguo nekiri fabricetwo ne githaka smart. No, it was good. Kena nginya gakuvia gakingeti kina nginya gakipu arudo kirathimira riuo twetele riuo rirago uguo bua riu arudo kirathimira riuo agikite uta mundu gucuthia kuraihu. It is true. Kena tungeti kithaka muno na weheria uguo ri wakeri Kenya ira kickstartire campaign yo na uhotani ino hotani ne kaundu ga gukungwirwo muno tondu conventionally Harambee Stars ndihotaga kimutugo ti hotani athuri aria kuru turari nao ri na ndiwe kana ri factual ajeira ri Kenya kuhotana ya hotani 1987 ya hotani teki at that time tigikombe kuhota tiguo uguo kwihurira kamundu. Well, so it was good. Alafu Kenya gatutimenyerete bao. No, we are not used to goals. Did you know ando matina kugwira ori ange makugwiragira ati na kewevu o ecita wa Mexican waves atika umo munjole gegathi ecita wa riri Mexican waves Kenya riri ecita go icio ciukira gugu andu makoya moko egathiruka kiharo mugega kiundu kimwe civil Kenya riri bao ya fuku tondu tira expectaga ri bao ya fuku turamba kumaka bro msiniambie hiyo ni bao abu ruga turu goko gwiri wa bao ri ni igwe no tondu kuri no teke kwa kwege kombe giki ni motivation iri ri mbere ri jogona no nginya tuthondeke watu ri kungwiagira Harambee Stars no tutikimi kungwira uguo ina tuondeke turwimbo riri tatira tuinagwo ta Chelsea ri ni mainaga atiriri blue is the color, football is the game. Yes. Na Red Devils no mali na Arsenal ni mali everyone. Ona Harambee Stars ri ithondekerwo karwimbo turinaga muviro githii na mbere. Tondu ni twambia kuona ta ndui. No na ndwe jo othe ronire kuwa Kenya. Mukira ndu mara supportaga Congo. Muno aigi. No, tondu Kenya ni atu confidence and congratulations Ben McCarthy. You are bringing the life of winning back into us. Do you twamenyerire nginya gutunywo guku maundu mothe megi kibulurire turikagiria thuburimu Omenya tiriri ona tutana tonya urikuine wa uria kuraikarire ri na kiri mbere ndaya ri tabururire chani no ri ihuragwo ne thaki aria mahuraga ligi cia bururi ucio loko marafiki Leopards Gor Mahia Kabati Youth wherever Force Uni Kenya Police acio ni omagirire guthaka mubira uyu wa chani that means nikyo utano na riri maudhio ma ahuria mubira aria mahuraga nja wa bururi mekuo hena kimwe kirathire ni Celta Vigo kireko kiretwo kena guku na ndeini Kibet yes tani ngirokire kuhura guku na ningu kuhoro wa Kibet no arahura ligi gaka ni ka drop kare kama umunyi batwiraga gaka ni ka drop wa Kibet arathakira timu iriko Celta Vigo adimini wao ni akundio thikinduru kai
Ginya nĩarandĩkire atĩrĩrĩ. Ginya nĩarandĩkire atĩrĩrĩ. I think it was yesterday or the day before the Saturday ũguo. Admin wa Celta Vigo nĩandĩkire atĩrĩrĩ. Nĩmahotana bao 3 na Kibeti nĩathaka mũbira mũgima ndanaheo sabu. Atĩrĩrĩ. Nĩ ũraingĩrire comments-inĩ. Bana. Ngai. Ũgũthiĩ atĩa? Nĩ ũkũhota kũingĩra ho thaa ici mũriũ. Amukunderia thikiki. 90% ya comments nĩ thiki. Nĩ Kenyans. Na matirahũthĩra rũthiomi rũu ara understand. Mani arĩ kanda na ndĩramĩmenyire. Tondũ no follower wakwa ĩroririe atĩrĩrĩ, ĩramwĩrire atĩrĩrĩ, ni sawa. Tumejua Kibeti hakufunga. Lakini mbona mumpe konokono badala ya murusi. Eure guku Kenya gutire mundu usainitwo ligi ici nene international ungihura mubira uyu uri kuo. Yes ona kana hihi ni riri ona kana ni local leagues cia mabũrũri mangĩ ona local leagues tuge kwa muhiano mundu thakagira Yanga na ni wa Kenya kana mundu Simba na ni wa Kenya tu icio local leagues cia mabũrũri mangĩ ri ndangithaka no nginya ukorwo uthaka grassroots uthaka grassroots football gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. That's a very good initiative. It is a good initiative na ningĩ no makahota kũhingĩrĩria kĩhĩtahĩtano kĩa athaki arĩa mena professional training kuma mabũrũri ma nanja kũndũ ta Ngeretha tuge kwa mũhiano mũndũ ta Samuel Eto'o, Didier Drogba mũndũ icio ciarĩ calibre agĩũka kũiganĩrwo na mwanake ũhũragĩra gũkũ Nairobi rĩ no kũmũhĩtĩria. Nĩguo it is true. Nĩkuona it is true. That one na atĩrĩrĩ Njuguna gaka nĩ ka drop kage mĩbira ĩyo icio ciothe anake ciothe ndonire nĩ local league. Nĩ local league othe. Kaya Akũrinũ mani twachoririe. Akũrinũ kaĩ mani twarigirie. Ati Mũkũrinũ no mwe ũthakaga local league. Ũngĩtwara timu-inĩ ĩyo Ngai. Ona tigaloko hakiri Mũkũrinũ ndoni nĩ ahũrĩte mani kona ĩgathiĩ ingĩrĩte thĩ kani kũgwĩra waku wana ũkũmũraga nginya matino na riri oya ni makathe ndonona riri wa Mũkũrinũ ũcio na ahũrire kona igĩrĩ consecutive cigĩthia thĩinĩ goalkeeper akamĩaga. Harĩ factor nyingĩ iharo icio na ciĩ kwĩ na opener rĩ itarĩ hinganie rĩ mĩbira nĩ hurutagwo kĩmũtugo ũgathiĩ na kũrĩa ũtegũthiaga tũkũhura ta mũbira wa puru magathĩ twere Mũkũrinũ ũmwe nĩ ũratũhĩtĩria kau moka drop. No nĩ atĩrĩrĩ tigiti 44 cirĩ sold out na capacity ya thaki ya mashabiki arĩa mararĩ kĩharo kĩu ndino ta marakuhĩrĩirie 40 rĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ, there's a lot of questions. Reke tuge atĩrĩrĩ Njuguna tũrenda kũingĩra ũriku-inĩ wa ticketing wa tigiti icio rĩ irendirio na no ũrendagĩrio na irendagio atĩa na tondũ nĩ rĩtete nguo rĩ tũrenda gũthiĩ nginya harĩa at the root hetagwo mũtorio twendwo tũmenwo nĩ tũthiĩ baranginyo mũthuri amba woe andũ ngiri 40k 44 andũ ngiri 44 na magana matatũ me mbeca rĩ nĩ magĩrĩire inegene rĩao rĩambate igũrũ wa biringi ya ribari. No, for sure it is given. They are supposed to outshout the referee. No, that is given. Hatarĩ nganja biringi ya referee yagĩrĩire kũiguĩka nĩ gũtuĩka ena microphone haha ĩrathiĩ ĩka amplify na kũu speaker -inĩ. But under the normal circumstances yatarĩ na gadget icio tũramonaga rĩ biringi ya referee ona ĩrĩa nditũ mũno nĩ biringi ĩrĩa ng'ambi piũ ĩtagwo atĩa ĩtagwo Fox 40 the international whistle ĩrĩa ng'ambi piũ ĩngĩhũrĩrwo haha mũhinge matũtiganie tondũ ndĩmĩmenyerete ĩtagwo Fox 40 original yuma ciringi 6,000 biringi ĩmwe locally international ndiũĩ andũ 40,000 nĩ mwagĩrĩire mũcautire referee ahuge biringi ĩyo yage kũiguĩka. We nĩ ũraiguire kĩnegene kĩu nĩ kĩragire and Kenyans nĩ tũkĩũĩkaine na kanegene na nĩ atĩrĩrĩ ciũria no ikaingĩra atĩrĩrĩ tigiti
iria iragũrĩtwo nĩ ateti-rĩ tondũ maragũraga tigiti ciao ũguo mũndũ akagũra karũndo ga tigiti-rĩ kana ũrĩa rĩngĩ kona ndiũĩ-rĩ ena tigiti ciake 5,000-rĩ andũ arĩa mananengeragwo tigiti icio nĩ marokire mũbira-inĩ no they didn't. Nĩ tũrahingĩrĩirie andũ arĩa marendete gũka maraga tigiti nĩ tondũ mũteti nĩ agũrire tigiti 5,000 atwara maragwa hihi andũ maragwa matiuma na nyota ya gũka kuona most probably na muno hari muteti uragurite tigiti 5,000 araga nginya andu angihe nginya thaici Njuguna na ndina ugo ndemu nabi ndauga ndi thiini wa mwiri kwi muteti wena tigiti giteire gia thutha atoya gutwara ku na atiriri that's very unfortunate going forward tugithie na kuria mbere tondu mubira ni gukihurwo mweri mugimari twanyita njira teyo ya muteti kuguraga tigiti akahe andu Njuguna ungigurira tiketi weri wagura niki we urute ciringi 200 niguo thie tondu wina nyota waguthie kuo na ni ubangite sadi nie ndi Njuguna wa Wairimu na ningakua nyina wa Wairimu ndiri kundu kungi ngatinda sadi tiga ku ukaharika rwimbo uraheo tigiti ni muteti witagwo Gordon ajira atiriri ndina tigiti reke ngoya nangi kunengere nginya fare yo gwamba ndimirie na ndiminywe tigiti njoke njikie mondo tondu ndiuma na riri na nginya plan ya gugathie tarau gwitu na tikunene unginema miwitu tigiti iyo mune tigiti iyo ya kuingira kuria Kasarani ati riu bamiugi atiriri ni murihire 5 ati ni murihire mavai mamire ati murihire vai ati okay ati garara-ini mamire nioe kwina Chan okay indwe ni nyendete to movie twa Jackie Chan riu ni nditwikira kaya mwambia leo namwira ona Jackie Chan ya gwika mani mami tarakura na Chan na Jackie Chan mami akajua kaya Jackie Chan ya rekero mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inooro FM. Hey, kuri maundu wonaga ukarigwo kana maitho maku nimo marakuhenia tareke ngurie niki gikoragwo gikiuru nawe ati waingira barabara handu twarithia ngari uria kwagirire wambiriria gwika minyonyo barabara nituonete atwarithia a ngari kiumbe matatu ona atwarithia a nduthi mena mutugo ucio riria wambiriria yundu ta ici cia gutengeria ngari kana kibikibi na gwika minyonyo barabara wikagia utoro waku mwaki-ini ona wahuthiria aria angi a barabara gwi kundu gukoragwo kwigitwo keheri-ini wa gwikirwo minyonyo ni ngari na kibikibi na ni wega uthie kuo wikagire minyonyo kuo no ti barabara tondu ni kuri watho wakuo uria wagirire ni kurumirirwo ni mundu wothe na gutira makania wiu kana wi wau. Mataro megie ugitiri no uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inooro FM. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wairimu uria wikaraga kuria Boston ona ngogo Tago Joki alie Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts no turatwikania Tua Wagoi kuma Wichita Kansas ndikagĩrĩria tabarĩra ya Showa Njuguna na karibu maigi kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you
Riu twandeke 10 itigaire mbere ya thaa 11 ya hwaini na wageithio muno. Kwega muno. Ni muthuri etagwo riri. Kinyanjui ka Wanjiru. Ni ndageithika muno bwana Kinyanjui. Kinyanjui ni uria riri. Urobetwo moko. Hĩndĩ ndako ya rũgano rwa Kinyanjui. Ya uria mutongoria. Onehu. Na ni kwagire na gacanja kidogo. Na ti kidogo. Gatie kanyinyi. Ni gacanja magatumire ng'ombe ihune. Etagwo riri. Etagwo Kinyanjui ka Wanjiru. Akoragwo ari coordinator wa mbeũ njĩthĩ wa DCP. Kũrĩa Kiambu County. Okay. Bena kairitu kangika haria Juja. No riu makiri free. Well, ni mara coordinate youth riu. No geciriria hihi. Yes. Me free by virtue ya meja na body. Otherwise macira ndo agithi na mbere. Tondu mathitangĩirwo terrorism. Mara terrorize bũrũri mani kahũni gatangĩhũra. No reke ngwĩre njũgũna. No na nginya muthitangani. No na muthitangani urio mathitangite. Onake ngoro-ini yake akomete akiwiti terrorist. Ame haraya na terrorism wete. Terrorism. Kota ifata uko wikite maundu matari mono na matai maigu. No terrorism mani matitwaragwo magoti mama. No igoti la terrorism leha. Le haria kahawa. Lili next to committee. Prison inyitanite yo na ndo terrorism ri kana ya ndo terrorism ona mathie rima ndi mathia kamete eni ndo kwa maximum nimekira kunguru mathecaga kunguru ti kaundu kega ga guthitangirwo na niwe mundu uri ndukaga kunguru niwe mundu tuireirwo kuragwo ndu andu a terrorism kaingi matuegirwo kuragwo guhitwo eni uri wamenya matiheagwo wira gutwarwo mugunda ati urawonaga andu ndwe nie ndaoheirwo famu urangiri maikagethwo irio no ndigo yani ndaoheirwo famu Kitale akuhira kabengoria acio matiheagwo wira mareko maikare oku riu hindi yo hetwo ri ni wehitite ati ni gutuika muici biu riu ya waiyaga njuguna ndiaiyite tigorimu mani ndiaiyite wathererete uguo na ni ui ke ngwire maundu maya maingi wonaga ngika moru kama ndamenyeire ku njera no menya atiriri no menye muici wa ngari wete ni mururu muici wa ngari ni muici wa ngari roge murigine ndiaiyite tigori mona we kwaria hata mwana turoke ndorogu ni hana kuia ona muno ti kuhana ta gwikuirwo mundu batara uko hana kuia ngari yari yao fiu tondu akinukire nayo yari yakwa arafu nie ngifofeit ukimite juga ndikwenda cira te ngari ucio rauga ni yake athi nayo na ni nyinuke na muoyo ngua ono kire ciarera ani ungiacinirwo gitari mani ingeitirwo ngai mani ingeitirwo ndio wari kana ona kamwe ni mani aya ni wari ndakiri na twiri tutu tungi tutano ndagiciara riu thutha uyu nyumite kiria nyumite farm prison mani ngai mani menya DCI ni irore ciaku ndigeo good conduct mani ani ni ndatunyago ndari yauthe kari urathekio niki andu habe hinge mahoya ma kwihinga uhoe tiriri ndagithe gutia kiagirire riu kuri kada manda atigire ku chari ni uri ndwa tugacigeithie acio hetwo tene na tene kuri chari tuohetwo nacio turithie kuo guciona amani no okay yauthe urathekio niki ni turithie hati problem jero ni rwathi gucera mundu jera kuri mundu wanyu muohe aca gwito bari citu no kome ku no dimoi ugutia hakuhi aria njui ndikuona ta hari mundu muohe kwi murata waku muohe
ni aingĩ kuohwo hanini ti hanini ti tumehia tutu twa wana acio kuria mathiaga kuhurwo muthuri kuria kwenda o mundu wina rĩhia inene rĩhia ikinyanĩru nĩo mayagwo cheo ya inara kuria thĩiniĩ angĩkorwo niĩ nĩwona rĩu ona ndiakĩheagwo handũ rĩ na hĩndĩ ĩyo already ihĩtia rĩaku ndũngĩkĩringithania na mahĩtia maya ma kawaida ĩndi yakwa ndiekĩte ndiuga atĩ ihĩtia rĩa wekũagĩrwo nĩgwĩkũĩrwo mũthuri rĩu nĩ ũngĩheanaga tũmastorĩ kũu njera rĩu nĩ ũngĩrĩ mũbinje njera-inĩ citũ kũngĩtũngana mũndũrũme ũyũ igeria-inĩ rĩa kũraga mũndũ amũtũnye ngarĩ. Mũndũrũme ũyũ ona ũndũ kũmuona akĩhana kwĩnyihia mĩaka-inĩ yake yo nyinyi kĩremba rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wenjagwo maingĩ rĩu kĩremba gĩaku nĩ kĩaraihire na igũrũ ũguo rĩu kĩremba gĩaku gĩtaha na igũrũ ũguo ta nginya hau rĩu kĩngĩ kinyĩte nginya hau rĩu nĩ rasta rĩu ũhithĩte kũu ona ũndũ ũkũmuona nĩ mwekoerwo mororo agĩtanya kumũkania raia wa Tanganyika akĩmũtunya mũtokaya rĩu nayo kambia kũheana abu kerĩrithia athienda presidential pardon athienda presidential pardon nĩ ũndũ ũrĩa wĩ wama nĩ atĩ ngari ũtikoia ndaiaga nĩ taxi ndakomborete ngĩruta kahiũ na mũndũ ũcio wamũhutithirie kahiũ ngingo nĩkĩ ndamwĩrire arute kĩrĩa gĩothe nakĩo no ti ngari ũkwenda atĩa niĩ wa mbere mũtongoria wa bũrũri salimika popote ulipo no nyende ũndekere ciana ciakwa ndĩraigua nĩ irarĩo nĩ wongoi nacio irwo nĩ kanda ĩtagwo Njũgũna njiguaga nĩwe wĩgarĩkaga kũu Njũgũna njiguaga nĩwe wĩgarĩkaga kũu na Njũgũna ũndarĩ rũkobe mokaga na mũtumia wakwa kũnyona au mani ngũcainithia igai wĩ kũu thĩiniĩ ũrĩgarũrĩre mũtumia rĩu mani tũrĩhũrage maigũrũ gũkũ taũ na gũkũ ihoto ciakwa nĩ nyune biũ ndirarekwo ngahoithania na akũrinwo arĩa angĩ nginya konjugo gũkũ tondũ mũkũnyona ũũ ũrĩa kĩnara ũkorwo ta kanda cirĩtwo hau arĩa nĩ inara theri arĩa hũraga ndĩmahũragĩra indo ciao arĩa matiĩhũragĩra nguo ũrĩa wĩ mũico aunirwo nĩ ũcio makĩrwo nĩ ndĩmũthambagia ndĩngoboni but on a serious note farm prison farm nĩ njũru gũkĩra Shimona Teo mani farm prison nĩ kuga njera ĩna camba ini mani ayaya kũrĩa ndaikarire kũndũ no nĩ ũĩ bũrũri ũyũ kũringana harĩa bũrũri ũyũ rĩu ũkinyĩte mũndũ ndagĩrĩirwo kuohwo na ndarute wĩra ona kuona kũ njera ona nĩ ũrĩ oho ndigakĩruta wĩra wona atarĩ kĩ gĩgagũtwara njera rĩu nĩ ta kĩkĩ ngĩndwara njera ndirĩ maũndũ maingĩ mangĩtũma ndwarwo njera reke tuge no ũthiĩ ũngĩtwarwo nĩkĩ
mani njukite na kopi ya taito Oredia mugunda geria mani kwendia kwa mukuru ndiendaneria mani ndienda kwendia kwa mukuru nginya nyumba ani mukuru ndiku ujari mukuru igwa ngiguthithania na hau kahingo-ini ri mani akanjariria ndirica-ini na thiini adina broka kae gakwa wona twekeo riu mani kiria kingituma thie njera wega mani muthenya ucio ri on that material day njukite na beturu ati ngucine nyumba eku Shosho waibu era kuure agikwariria ri atimia ari ta mamu wanyu na mami hari handu maragia makigirika ukaigua ri anyitithania mahoya na kugirika Juguna ndaguthaitha ndugeke uguo ni urona kuria tumite Ngai baba na mwana uyu Jesu ni ndamuneana guoko-ini gwaku sabe matemo mugire matemo wa 11 waide thutha ucio tucokererie na githaa gia keri tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna na Irimũ njitagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Aikaria Rotiana gicigo-ini kia mbunge kia Narok ya Rugongo mena gitumi gia gukongoia thutha wa gwakirwo ndaraca iria nyitithanitie matura ma Rotian na Oloiroito. Aikaria acio maugite maturite meragirwo ni megwakirwo ndaraca ĩyo kwa ihinda iraya na rukiraniro kiu ni kihingitio ni mbunge wa Wanyoike wa Mbogwa ni aratariria. Aikaria makiaria mari na gikeno ni undu wa ndaraca ino moigite makoretwo na mbunge ingi na matiri makira makiuga riu ni mekũhota gwika maundu manene kuona mwena uyu andu ni marimaga irio nyingi na undu umwe ni mona ndaraca kuona marathiurukaga kundu kuraihu. Na hii daraja imetusumbua sana. Nakumbuka wakati ilikuwa ni Calvert ambayo tuliekewa na yule mzee Ntimama kitambo, ilitusumbua sana. Hata wale watu kutoka Loroito wakitaka kwenda soko siku ya Jumamosi masaa ya jioni saa 3 wanajaribu kuja kufuka mtoni, imefurika. Sasa ilikuwa inabidi wanakuja hata usiku, tunasumbuka, tunawapatia mahali ya kulala kwa sababu hakuna mahali ya kupita. Wale watoto ambao walikuwa wangeleta ile chakula walienda kuleta kule sokoni, hao watoto wanalala njaa kwa sababu daraja ilikuwa imejaa. Kwa hivyo nashukuru Mheshimiwa Mandaine Pareyo kwa kazi ambayo umefanya mzuri. Mungu akubariki. Wabunge wengi wamepita hapa hawajaweza kutengeneza. Tumekuwa hapa tukishuhudia Mheshimiwa mbunge wetu wa Narok North constituency akiflag off daraja. Hii daraja imetusaidia sana. Juu wakati wa mvua tunakuwa tunapata shida kwa biashara zetu, lakini wakati tumepata hii daraja usafiri wetu imekuwa rahisi, utekelezaji wetu wa biashara imekuwa rahisi. Juu ya Mheshimiwa Pareyo tunamshukuru sana. Mweneni wake mbunge Agnes Pareyo ni acokirie contractor uria urutite wira uyu ngatho ni kurikia daraca ino kwa ihinda riria riagiriire. Nafikiri tunashukuru kwa sababu ya kazi hii mzuri. Contractor amefanya kazi mzuri sana hapa. When I look at this bridge, this is a wide place where it can hold water, kwa sababu hapa kama ingefanywa iwe pahali ambayo maji itafinyana
sana, nafikiri hatungekuwa kwa nafasi mzuri. Lakini nikiangalia ng'ambo ile, I wonder maji ikifurika sana, hii mawe ambayo imewekelewa tu na hakuna kitu imeshikilia, sitakuwa haita protect ile sehemu ambayo it's protected. Mimi ningefikiria engineer, sijui kwa nini hii mawe imewachwa hivyo, kwa sababu najua hii mto huwa inafurika sana, na hata wamefanya mzuri kwa sababu it is wide, itapea maji space ya kwenda, lakini ningeomba kama ile mawe ingefungwa kidogo ndio isaidie kuprotect ile mawe iko. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyuike wa Bogwa. Arutwo matanyiheire 300 nio mandikithitio kuingira university-ini ya Nyandarua mweri-ini ukite wa kenda. Arutwo acio nio megukorwo mari a mbere kuingira university-ini iyo ire koretwo iri kiroto kia kaunti ya Nyandarua kwa ihinda ria miaka mingi. Na mbeũ njĩthĩ mwena wa Kinangofu nĩ mathingatĩte atongoria manyitanĩre kũnyihia ngarama ya gĩthomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩritũhĩire aciari aingĩ mwena ũcio. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Arutwo matanyiheire 300 nĩo matanyĩtwo gũkaingĩra university-inĩ ya Nyandarua na kũhingia kĩroto kĩa makĩria ma mĩaka 10 ya kwanjĩrĩrio kwa university ya mbere ya Nyandarua. Riu mundu wothe urikoragwo akinyĩtie gĩkĩro gĩa gũthiĩ university na mũciari akaigua kũiganĩire atĩ mwana no athomere handũ aramuona. Riu tukauga nĩ tũracokeria gavana Kiaria Badisha ngatho mũno tondũ that is a great milestone. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Kinangofu maugĩte matacokia ta maya nĩmo mekũnyihia ona ngarama ya arutwo kũmatha ũgĩ, makiuga ona ikinya rĩa thirikari ica ikuhĩ kũnyihia marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia university nĩ rĩa gũtũgĩrio. Ciana cia Nyandarua ko cia mbere kuheo first priorities matana kinya guthie kuhe aciari angi nigetha tugie na undu wa kwigunira Nyandarua university gukorwo ithini wa county itu. Undu ucio ngi ingiuga ni ati ona andu aria bado mekwandikwo thini wa university icio tondu kwina job vacancies na kwina andu angi matari na mawira thini wa Nyandarua. Undu ucio ngi ni ingienda gucokeria thirikari ngatho ni tondu ni undu wa kunyihia githomo, marihi ma githomo, so igatuika accessible. Makiaria mwena wa engineer Kinangofu, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte harĩ bata thirikari gũteanĩria mũtaratara ũrĩa wĩrĩga gũkinyanĩrio wa marĩhi ma mathomo ma university na oho gũtigĩrĩra mathukuru ma mũingĩ nĩ mamũkĩra mũigana ũrĩa ũbatiĩ wa mbeca ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ. Funding nĩ yekirwo ũru tondũ funding ĩno rĩ mũndũ tondũ oya rũni rwa HELB rĩ nowe ũkarĩha. Ni batiĩ kuga atĩ kana nĩ mwana wa gĩtonga kana nĩ mwana wa mũthĩni nĩ abatiĩ kũheo HELB free tondũ we nowe ũgacoka arĩhe rũni rũu. Koguo andũ matibatiĩ kũgirĩrĩrio kuoya rũni. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua ndagĩtarĩ Pacomius Wambũgũ augĩte meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru kwamũkĩra arutwo wa mbere ya university ya Nyandarua. 18 nĩrĩo gĩkundi kĩa mbere gĩgakorwo gĩkĩingĩra na nĩ magũkorwo magĩthomera kũrĩa ATC. Na no harĩ na mũbango atĩ Januari mwaka ũkĩte arutwo aya nĩ magakorwo magĩthamĩra kũrĩa cukuru-inĩ wa Salient. Na mũkũririkana nĩ tũkoretwo twarĩ na public participation thĩinĩ wa kaunti yothe na ũndũ twambĩrĩria nginya na aciari Salient na tũraiguithanĩria. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Matema mangĩ nĩ wona ciehanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shua Round 2. Hello Monday. Tuge shua. Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inoro FM, ceceni yakwe.
Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro niyo wathiomo yona haria renge ndeiguire mukiaria na mucweri mucwe ni twarangagia nake nie ngade group nona Saturday rocini de group Saturday rocini turokaga na mucwe tuheanaga kirirai toria ukaga Saturday utuku Saturday utuku twina wakarindi mwina wakarindi riu ri yes nie njonokete no aguconorani ndathi thibitari ndi kuhiuha mwiri ndathimo ni ndagitari ndathimo tondu ni ndoraga mwiri wakwa thibitari muno ni akirego wega ni ndi muthi thibitari no ni ndona ta ndirekerie full stop guthie thibitari ni ndukagerie tondu wa riri ndagitari ajira atiriri ingira na hau uthecwo ke cindano na nguthecwo na guku njikariro mwiri tu rorokire anjuria atiriri konini unatoa kidogo hivyo riu ni ndaigua ati ndutite hanini ri ni ndamikurukia yo raruta yothe ndamikurukia yothe arehugura njira atiriri haya pastor kawaruta thuru ari yothe ndamurie ka unjui aranja Ngai ngiri musirika waku ndamwandukanoke kanitha gwakwa ndunginyone inya muriri ugucoke nguhunjagiria haria mbere Wadaro ni ndirarega ni ndiramurire ni ndiraregire thibitari ndiguthiri baru bangai ugutura uthekagia nginya ri ndakwira ku karari onire rio ane kamushirika no riu ri githiwe riria ukakanitha ndimuhunjagirie tondu wi pastor ari onaga ki andorothio oh excuse me githiwe ndimuhunjagirie tondu wi pastor agatiga undagitari wake o thibitari nawe wathie thibitari ugatiga upasta waku kanitha ugathie kuuta murwaru ugathie kuuta murwaru na waima kuori wacoka kanitha ugathie ta pastor otoria nake atokaga kanitha-ini ta ndagitari na wikino ndigwiciria ni ugwiciria ringi ona wanumari we ni njui no waigua uria ndakwira wikire no ndugakuage wira waku kuria guothe urathie wira waku urutagira kuria urutagira nigetha ukahea ciangi nafasi nao ya kuruta wira wao riu ri wiki no ri yes ndungiciria ringi no ani na meciri wakinjira pointi uria kuri ri ni atiriri hindi ciothe ri we haria wathie ri tia wira ucio wa mundu ucio wakora o uria tarie nawe wathi kwakorwo waku ri dimandi gitio giaku wira-ini waku kugwa thuri ona o mucie mahe atumia gitio tondu matingihota wira uria atumia marutaga yes na matige ku monetize wira wa atumia no na mutumia uria utindaga mucie akihura nguo akiruga agathambia ageka ate nyumba ugakora njega wira ucio ndungiwikira bia no mutumia ni oragio weri ni ndainuka na ngiri wainuki wati we naki wira ucio atinda akirutari na gutwarira ciana irio ranji na gukuna mukore gwi kundu gwa kuinukwo ri ndungikira bia wira-ini ucio ni uheo gitio ni gwajira don't monetize ni utige kugeria gwikira bia wira-ini ucio tondu ni wira wa goro muno mutumia ndangirihika wengio Wadaro aya Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories. First dates and shared last bites. And little hands about to make big memories. For every delicious moment in life, Farmer's Choice has been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice, timeless joy. Riu ngwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwana nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakui kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tanie na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi
njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama. Uko sorted. Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Timu nĩ 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtukũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi harĩ mabũrũri maya rĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ harĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthorano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Shoyi wa Ithafethi. No one a time if you not going in a ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master them to remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. It's true, the messenger says so. Shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishua. Love you. Kuma rũciaro rwa Marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, shesheni yakwe. Baby love. Shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. On the beat. Gayo bira igũrũ na thĩ agĩcoka kĩũmbandũ nowe baby akũmbire mũthenya special ndarora tũmaitho twaku ndarora gasma
ona riria ndina kieha toro yakwe gatuma tuma na mwaki wa nyumba arutaga wira watu no nyumba ngiakwo ni Jehova yo nyumba nirugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania ni Jehova yo nyumba nirugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania hakuna kama wewe shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua on the beat Gayo bira iguru na thi agicoka kiubado nowe baby akubire muthenya waku special ndarora tumaitho twaku ndarora ga smile gaku ona riria ndina kieha toro yakwe gatuma tuma na mwaki wa nyumba arutaga wira watu no nyumba ngiakwo ni Jehova yo nyumba nirugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora etagwo Adi Prince etagwo wakwa waku megwetanio na mudenge wetagwo Muringi nice. Yes it is. It's definitely gonna be a hit. It is a hit. Oh yes. Na ni atiriri rwimbo rwa Kenya ndeka 23 thutha wa 11 na maundu maria mothe marathie na mbere ni ate bururi ni urituhire mathina ni maingihire mathina mekuo mbeca ni nyihire muno tondu mbeca cikunyiha uguo ri mundu angigia handu angitanya ate na ciringi 100 no one mbeca nyinga ingiri onehu ndo kuigua no igue wega muno ni akuigua wega ni ndu agitumi kiguo ku ceceni hakuhe
kwĩ nawe nĩ tũragũtugana mbeca thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe kuma ciringi 10,000, 50,200, 300 ana ciringi 1.5 o mũthenya wa Saturday. Nĩ ũhũthũ kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Rembesha Maisha nĩ tondũ no kũhũra *272*1# *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Oya kanya gaka onawe ũthake wĩhotanĩre. Rembesha Maisha ĩhĩtũkĩtio na gathũrimwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 199. Nĩ wega ningĩ ngwĩre atĩ mũthako wa Rembesha Maisha ti mwĩtĩkĩrĩku kwĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ningĩ makĩria nĩ wega ũmenye atĩ ciothe no igũkuĩre meciria wĩigĩrĩrĩki waku kĩũmbe nĩ gũthaka na ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Hapo vipi? Hapo chonjo. Sawa sawa. Rĩu thaa 11 ĩna ndagĩka 25 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩmwe rĩngĩ na rĩngĩ naigua atĩ maũndũ nĩ makũingĩhĩra mũno, ũkaigua atĩ nĩ wagĩa kaũndũ kĩgiĩ hihi mwana ũtekũigua wega. Rĩngĩ na rĩngĩ ũkaigua atĩ ona nĩ ihinda rĩa kũrĩha nyũmba na bill ingĩ iria rĩu ciũmbanĩrĩire gatuĩka kĩhũba kĩgima, no ũkaigua atĩ mbeca ndũkĩrĩ nacio. Rĩngĩ na rĩngĩ no ũnyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya ya hinahi, hihi ũtanyĩte ũthiĩ ũgethe indo nayo, na rĩngĩ ũgekora atĩ ndũrĩ na mbeca cia gũkinyanĩria thabarĩ ĩrĩa. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa honge cia mũingĩ, rĩu tega gũtũ wega ũthikĩrĩrie ndeto njega mũno ya kĩndũ gĩgwĩtwo MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, gũtirĩ referrals, gũtirĩ payslips, ndũrĩ kĩndũ ũbataraga nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa ũbataire no kĩndũ kĩmwe tu o thimũ yaku. Nĩ ũheagwo ngombo cia hinahi cia nginyagia ciringi 20,000 iria icokaga ikarengwo thĩinĩ wa mũcara wa mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Kwa mũhiano ũngĩoera ta haha ũkarengwo mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũngĩ tũrathiĩ. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system thĩinĩ wa honge ngũrani cia thirikari, rĩu nĩ wega ũmenye atĩ MyMobi ũyũ nĩ mũtaratara waku wa kwĩgwatĩra ngombo kuma rĩu gũthiĩ na mbere. MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo wambie kũheo ngombo cia hinahi. Ĩtagwo MyMobi Emergency Loan, ĩtagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Kĩrĩa ũbatara gwĩka no kũhihinya *531#. Wĩyandĩkithia rungu rwa MyMobi, rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu wambĩrĩrie kũnengererio ngombo *531#. Akĩrĩa gwĩtio no rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya kwandĩkwo, na toguo wika namba ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. Warĩkia gwĩka ũguo, we ũkorwo wĩ mũbango-inĩ wa MyMobi Civil Servant Emergency Loan. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, mũthenya, ũtukũ, wikendi, gatagatĩ wa kiumia, gatagatĩ wa mweri, thaa 6 ya ũtukũ, thaa 7 ya mũthenya. Gũtirĩ ihinda ona rĩmwe ũtangĩyandĩkithia thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo MyMobi. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra *531#. O rĩu ũtugwo ona wamũkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo cia hinahi kuma kwa MyMobi. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo, na nĩ wega ũmenye atĩ ndĩraingĩra thĩinĩ wa thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama. Kwa MyMobi uko sorted. *531#. Awamũkĩre ngombo cia kuma kwa MyMobi. Rĩu 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 28 ana wageithio mũno is who nĩ mũthuri wĩtagwo Kong'o. Kong'o nĩ ndageithĩka mũno. Kong'o mũno wa kũrĩa gwĩtagwo Hapa Bakers Limuru nĩ akũnjĩrĩte ngerere na hau ngĩkuagĩra kageki, alafu ndagĩitĩka gũcererwo kidogo na nĩguo bataire keki. Ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩngũgetha mũthenya ũngĩ ũririkane birthday yakwa nĩ ya Friday no tũrathiĩ Friday ona ya Gadani. Nĩ mũracia birthday na Gadani yake nĩ ĩno kana nĩ ĩrĩ ĩngĩ yakwa nĩ ĩrĩ ĩngĩ ya mweri 15 yakũrĩa mweri 15 but definitely I will not be the country. Ndigakorwo gũkũ. Oh, is it? Nĩ ngũkorwo ngiuma nja wa bũrũri. Ũgakorwo kũ? Okay, visa yakwa nĩ ĩraumire ya US. Na ndĩratigĩrĩra na ndĩrakĩheo visa. So I want to go and celebrate in US. Ndĩreciria I'm thinking of Miami, Texas, kana Seattle.
Nä kuo ratanya gå kå ngå ä ra wenda gå thi nau tå gathiä just alone ona niä ndå kå nyenda må thuri wä na indo icio well ndingĩaga mũndũ ũngĩhang'ĩra ndũkĩhange twambate bũrũri ũyũ tirĩ rĩa weragwo atĩ weterere mĩeri 3 aca nĩ irauma na ihenya hang'a ĩkatĩra oka rũciũ nĩathire rĩrĩ Wairimũ nĩ karendwo kaingĩre thĩinĩ wa system ya gĩthomo gĩkekinyĩre wega twĩkire mũthuri ũcatha aya nĩtũrĩcemanagia nawe mĩcemanio-inĩ ya thukuru ũkoya guoko bwana headmaster no nyende kũriciga point kamwe how very important nĩ harĩ handũ tũtana kũ understand wega atĩ wauga kĩhoro gĩa ciana gĩkwendwo kĩmbaiki atĩrĩrĩ thukuru rĩ kumaya rĩ mĩcemanio ya aciari rĩ kũrĩa ndĩratanya gũtwara Wairimũ rĩ mĩcemanio ya aciari yaragio Gĩthũngũ mĩcemanio ya aciari kana nĩ aciari kana nĩ arutwo kana nĩ whoever kwaragio Gĩthũngũ koguo rĩu afu mani he kaũndũ mũndũ arakũra thikũ ici ũkagũtha kuma mĩaka 48 ũgakorwo na kana karonga mĩaka 48 wena thi public kana private gũgatwara private nĩ ũndũ wa itũmi citangĩthemeka gatware public is it gatware public gathi kũrĩo nĩ wongoi mũno wongoi ũrĩkũ public kĩrĩa gatware public ũtiganu wa public na private no cioro no kĩoro gĩa gũikarĩra gagũkora kũrĩa private kaĩ gũkora gĩa karima na either way mwana meza public either way gĩa karima rĩ nĩ much hygienic nĩ ũndũ wa ũingĩ gĩa karima rĩ gĩtingĩtigwo na ndihũ cia ndwari ati utiganu ũngĩ mũnene ati ũrĩho you see let me tell you CBC rĩ ndĩrĩ na atĩanga private anga andũ hapana ndĩna interest ndĩrenda kũmenya tondũ nĩtũkaingĩra ũrikuinĩ ũcio afu nĩ very unpredictable very unpredictable ũmũthĩ kũrarara ũũ ũmũthĩ ũratiga hombe ĩnyitanĩte na music rũciũ ũngĩ ũkĩra ũkaigua nĩ ciarekithanio mũthenya ũcio ũngĩ ũkaigua ngakĩra kĩrĩ cianyitithanio mũthenya ũcio ũngĩ mathabu nĩ meherio CRI na cocio rĩ ithuĩ tũgĩthoma ndĩ ciarĩ hamwe cietagwo CRI na GHCR aca inyuĩ mwathomire social studies na CRI rĩu rĩ ithuĩ twathomire rĩrĩ GHCR geography history civics and religious education so either Islamic Hindu or Christian ciarĩ hamwe ciothe na science yanyitanĩte na agriculture science and agriculture na nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo Akim nĩ atĩa art and craft home science and music yes Akim it was one atirĩ wĩra ciatũteithirie na andũ rĩu rĩ he kaũndũ mũndũ arakũra ũkagũtha mĩaka ta 50 kana 50 kĩndũ na kana gaku nĩ karonga that can only mean kana kau ge primary rĩ tuge mũndũ na mĩaka 55 mĩaka 55 na kana gake nĩ karonga rĩ kana kau rĩ ũkahe mĩaka 10 gako gathiĩ lower primary ĩgithĩ gako gakinya lower primary it is true aya nake rĩ ũkĩmuongerera 10 ena 53 no uma na 55 rĩu muongerera 10 ha ena 65 mũthuri 65 athiĩ atware mwana thukuru aragio Gĩthũngũ nginya mĩcemanio ya aciari na nĩ araga magego no tikuga atĩ ti mũthomu no ti mothe mathiru sometime rĩ gĩthomo nĩ gĩcloudaga gũkũ mbere ya mũndũ akaremwo kuona kwĩna maica mangĩ nja wa thukuru agakorerwo nĩ thukuru akũrire mũno abu mũndũ wa mĩaka 65 itwarane mũndũ wa 65 ũmenye ndathiraga atĩ magego mothe mathiranaga stailo wakĩni kĩa igũrũ kĩni kĩa igũrũ rĩ magakũka mwena wa ũrĩo magakinya gatagatĩ nuthu nakĩo kĩni gĩa thĩ magakũka kuma nuthu ĩyo
Atumia ri. Hapo alatigwo na riri. Hapo alatigwo na diastema. Ni diastema. Diastema. Iki nguru kia ng'ombe. Ule miaka 65 nä u te rä u gastairå kau kega å guo gatå gego na nä wara participate mĩcemanio-inĩ agä hanya wagä rä ru wa gä thomo. Mr. Principal, it is bad. The staff here are not respecting parents. Aratanya atä rä kä mahä tia rä nä atä nä megå thomithia na aciari angä mena mä aka 20 ratei-inä nake E65-inä. Let this parent know you are not intimate. You cannot dress in bikini. Aciari kwä må ciari wä kä rä te rä rä kamå toki kahana rå riri. A lot has changed. Turarĩrĩria rĩrĩ ũhoro wa trip ya ciana. Ciana ya kawaida rĩ. Aciari ya kawaida. Ciana itwarwo mall. Ciana itwarwo mall. Igathake DS. Ĩtagwo atĩ ya kũratha no hau. Ĩrĩa ciana ciĩkaga ikĩonaga screen. PS. PlayStation. Aciari nĩ marauga marute mũndũ 3,000 ciana igatinde kũu igĩthaka PS na nĩ mall-inĩ nĩ PS rĩrĩ virtual ĩrekĩrwo nginya rĩrĩ nyamũ ĩrĩa ĩkĩragwo ya maitho na control ĩno nĩ yaragia no kaigua ĩrĩa ĩkĩrespond from the other end. Rĩu ũyũ mũciari rĩ nĩ araigua kaũndũ kau na nĩ araigua atĩrĩrĩ ciana icio itiratwarwo kũrĩa ibatiĩ na gatiramũingĩra tondũ na PS aranyita nĩ arĩithagia ngũkũ cia rĩaci. Take them to Olkaria with eggs. Nĩ arora rĩrĩ kĩrĩa we gĩkũmũcuti. Can we have these children? There is a farm I had in Inoro with mwalimu Mochwe. I would take my son to go and see this farm. Ng'ombe being milked. No tende jana tito. Imenyoroha our Kenyan heritage. Mwana wangu mmoja kawa gatua kwa tanda leo na kawa. Mwana jana itwalo ikabaka PS. What is the principal secretary? Mũciari o ũyũ rĩ nĩ aiguĩte tũmaũndũ tũingĩ mũno tũmwe aciumaga nĩ mĩthiko na tũngĩ naigua no tũ interest mũndũ rĩu arenda tũrĩa tũngĩmũkenia rĩ ciana ciake ikone. No. Take them to Meru. They drink Sprite. Andũ na gũkũ Meru heragwo atĩ hakunũkaga soda. Hapana, wakakunywa hiyo. Cannot. Aenda matwarwo rĩrĩ o kũrĩa guothe marĩtwarwo rĩ matigakorwo kũnene na hau thaa cia mĩaraho matigatarĩrwo irio makuyo mĩgate. You see, ciana ici nĩ ciagĩrĩire ciana itwarwo anga ndaigua mũndũ ũmwe wa mũciari auga ciana itwarwo moro igacuhe itu iria icuhaga ciana ici nĩ itwarwo Kariobangi Australia cione hurumbarũ ciumaga kũ ikamenyera kũ ciana ici ikamenyera kũ. No. We would like our children to see tilis majani ciana ici tichona majani ikamenyera kũ
Arabu ri hena muciari ungiroka na reciria ri atiriri ciana ici ri hamwe na aciari ri mamurirwo muthenya matwarwo tripu itukanitie aciari na ciana othe matwarwo Mombatha no muguthie gutinia nundete tutikwenda nude niye na karanja wakwa wa vikivi totikwa na muthungu njaga is the name of entertainment. Take us to Kapenguria turenda kuona ya Njomo Moheirwo Ochieng'o Neko ongeria janayo singira wa Ochieng'o Neko hali alisamirio matingimenya not only that Kanzo Mombasa to up here. We want to see Tomboya Monument. Angekorwo. If this parent Marekira Ruri Tele Murray I just wanna let you know. Avuni agari kuri kuruti aciari ari arona ni akura kuru aciari akura kuru ri agiru akura kuru take ri ni ciana ciao cie maju riu ni muthiagira micemanio riu ni cucu wa twana riu arageri kuri kuruti acio mamujoini no tarora tawiro de aciari Uria, tole, eketero riri. Uria. Musiari. Togatukane na aria. Shosho, atirele chocho wa mbulayo. Chocho wa mbulayo tondo enengoi. Tanjira atirele wewe mamba sali. How do you look like in a bikini? Kwage oguo, twamuranio, Mombatha mwathie, akahengoria story. Akavengoria ate mugano murenda akatene ciana ika entertain onu koleko bociari ate ize mutiauga ni gugakorwo na night venue ciana i entertain one mahati tigara mahati ni cimuhe ciana iji turenda cinenwo ni JB Maina kwage oguo Luhia traditional dance Jokini mwoko dansa Fantaskirago kuma Doha Qatar Togo mucie Richmond Virginia USA Itago wa ilimo uria wikaraga kuria Boston Ona ngogo Itago Joki alie Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Itago Kefaya kuma Boston Massachusetts Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiriria tafarira ya showa Nimagaridi juguna na karibu maigira Kada thima ona itatumamenya maundu maingi thank you Riu tunandeka 17 itigarite gatagate wa riu na thinacara hwaini guku kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Riu guku ceceni hakuhi nawe turaigua wega muno
ni tuone kuria gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro kana tiguo mundu hau ni horo wa ma ana ni wageithio muno ni mundu gwitwo Ndirango wa Famco Ndirango wa Famco nimesalimika ageithio muno ni mundu gwitwo Mora Manchester yes ageithio ni mundu gwitwo Hilda Kirago yes ageithio ni mundu gwitwo Mwalimu Kimiti wa Muriu ageithio ni mundu gwitwo Susan wa Kuria ageithio ni mundu gwitwo Muge wa Olkarau yes ageithio ni mundu gwitwo Newton News na ageithio ni mundu gwitagwo Jamarata Jose mugeithio ni mundu gwitwo Admiro King'ori wa Magumu atuire ko Admiro King'ori ari oku Magumu no ginya makone maragugunwo ni heho no kuhehe no hari undu mundu kagati ndio kana wamenya hindi ya mwiri ni unyihaga hindi ya mwiri ni unyihaga na mwiri ri kimutugo kungigia extremes cia heho ri ni weheragia rugari cigaini iria stari vital ta moko maguru matu rwari raiza mune hehaga muno matu kwe hindi kwi heho rugari na moko na maguru rugari ucio ruga concentrate wo cigaini iria cire vital iria cingigia heho ukue aya githi ituta mahuri mangigia heho ri na ukuhuruka aya nikio mundu ayaga maguru na ndaraha njegeke tondu njegeke ni hakaine na ciega vital baru tondu ungikaurirwo ni mbura we njegeke murio wigae yaga kuheia mundu njegeke ni tondu ni hithite kana ni muoyo ni hithite alafu inirire hau inire kona inire na ogu ha thutha wa guoko ungitemenwa njegeke-ini ri ni inire ngiamba gucomorwo haya inire tire na hau the wa gatatha gatatha ni kariko ndari hari irio cithiaga hetagwo gatatha stomach ndane mwiri wothe uyu wi haha othe kiempty kihugu kimwatu giki ha mundu angirutwo ahuthikita container iyo yothe ni nda riu hari irio cithiaga ri irio cititikaga guku ati undu ta ndiramu ndari ndo irio cititikagira mundu kuuta ndo ku irio cithiaga ri gatatha kiria kiri thi wa gatatha ni pancreas karia gako kahana gathangu kahuti na niki gekaga kau karuta pancreatic juice ya ku digester spleen no wari ugu spleen yatekaga spleen no ku digest tari serious na kiria no turo ni ateithagia muno hari ungi uko ha iguru uko ti mwega ndungi survive utari nyongo ni gallbladder newe urutaga bile ni uko na bile juice ile thia bile duct-ini nigetha thia haria intestine-ini igateithĩrĩria muno ku digest proteins na kokanua matari muno ma digestaga starch guthia starch nikio bebe ngihitithania mathani emeruke itari ngari ogweri igoko uguo igacoka muhuro wa riũa uguo no ngimeria nyama ri ndingiuka muhuro wa riũa ri nyama abana to ne guthirwo nda nikio handu riri handu heteithĩtio ni ngui irite mbembe ri hakuraga mbembe ni rwano tini jaminetaga icio na nikio na handu hari itunda riri na kabanga ho apo ni wale itunda riri kabanga ho riri chama shuka asati ipo riri shukari na mbegu cia rio ri ciumaga inyitanite o inyitithanitio ni kind of membrane ria nyoro riria ukirikira kanua rimerukaga ririo igima kiria getagwo riri getagwo ka passion hari passion ri it's a bit sour hari ringi o muhiriga wa passion riuraga guota passion no riri rangi wa yellow rienyuragwo guota passion na riri cukari muingi muno ukirikia hari ko rimero passion iyo passion ni no enge ya purplish kaunda akamenya kaburo iga atiriri wakare na kimutugori he kaundu kagugunyara gatagatangirika one gaika kani na thiu haruruka kaboye kagariri uria tukahana makaitu akura iyo kagugunyarite tagatabataire kwendio ni kau no kare kamera gai
nä karä mbie bia kå mera ndwä gatikaragio na gatithäagwo å koraga kä hå å kamenya å yå ararä te matunda 12 13 å yå Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu marika meri ma wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi Gikuyu oi ndoyo nawe unjiraga we wa Maina ni maria magotho maria magotho na ni makuru na ngotho uranjirire ni ndu ngotho ni kugathekanio ni kindu kigathekania kena thiri ya kirira na utonyi wa unduire witu ni maundu matangitambulika muno haha tondu ni runye niguo na no unjiraga na Maina nowe irungu Maina no mo irungu na ni kuri Maina manduti ru Maina magotho ni mo makuru no uhoro wa irungu ri irungu ri aciarikire kuma he Maina tondu irungu ni kurega ri areganire na uthamaki waka ni ri atumire wangu wa makeria kome nio moka matuika iregi ni irungu tiro ri aciarikire iregi no ri irungu irungi tiro ri rungaga maundu ma bururi niguo ugo uthamaki wa Maina ni mwandanduku Maina ni matikomagira ta Mwangi acha Mwangi cira ni umuhotaga muno ani gwaregeire njung'wa-ini ai ndiaregera njung'wa-ini kuithe ni mutumia gwitwo wa Karura haria kama wana no witagwo nyina wa Mbui kana nyina akagethe mutumia ucio ni tata niguo na igwete tabarire ndo agucagucagia giti ona hari mundu ranjiraga atiriri kai muracokire haria koragwo na karia kanini oriri twathie tukumenyaga gathira ndirabera atiriri riu ri kienjagwo uria mwene akatia aiga akiri niguo ingemuka wera ndarutagirwo nguo riu ri turaragia uhoro wa urangiri urangiri na uri moko-ini ma mundu gwitwo Kiambi Kiogotho tondu ugitiri wina matura nguru riu ugitiri ti undu umwe na urangiri acha ndakurie Kiambi Kiogotho hanaga ta thigari hari ruriri nake mundu gwitwo matura nguru na matathi na matura nguru muno matathi ni ta jeshi ya kurangira bururi wothe niguo riu uguo ruha ni urangiri wa maundu maitu na mundu akorwo gatagati ti mwanake na ti muthuri no tondu hindi anake ake marakiruire kana marakihikania uguo ndaretwo guka muna ta matathi nikio maundu maingi uraiguira niwe warangagira mundu gwitwo Kiambi Kiogotho na Kiambi Kiogotho ri ni akoragwo na maundu maingi tondu mihaka yaturwo ni athuri no wahandaga itoka na wadunya ruwa tondu ni ho ngukagira ni kuonania riri roho witu wa ngomi cia kiria ri ngoma citu ni irarahuka mihaka ri no waharagiria itoka itoka citu ni mukungu niguo nä wakaga nayo nä getha kä hande o kå rä a kwanyu må handaga mä tä ngä rä no ä rä a ä kä rwo nä gä kå nä må kå ngå rä u no waharagä rä ria na harä a ä kå handwo matathi moiga nowe å gwä ka atä a å kå handa no mathiaga kå gandå ra ng'å ndå kwa må hando nä wagå ra ng'å ndå kå na wahå thagä ra Kiambi Kiogotho nä getha gä kinyie horo kwä matathi rä u matathi ona marathi ma ngoima ngoime guka eitwo ni mundu gwitwo matura mundu gwitwo Kiambi Kiogotho nigetha irangirithio mihaka yanyu na nigetha kuhurwo na tatha uhoro wa gukura ng'undu wekagwo ni matathi no kuhaririria ni Kiambi Kiogotho niguo riu ningi cira wa mucii na riu uyu wa kuhirana mau kana wa njuragano na guitana thakame waciragwo ni matathi no kuhariririo itore onaga hendimeni haragiriria cibo maundu waharagiriria mundu gwitwo Kiambi Kiogotho niguo uhoro wa kuhaririria irua niguo ndirakwirire ondu mwana kuhaririria ni ciana iriku ikarua na gukaruirwo ku uno wira wa Kiambi Kiogotho no matathi no mekuruta igongona ria kurangiria kugitirithia hari ndiru ira nginyita ciana citu Kiambi Kiogotho no mamenyaga
andu a mero-ini ruru na mero-ini ruru makambiriria mbara ciro cio aciragwo ni kiambi kiogotho mbere ya matathie ikare thi barengio kire gikuyu-ini aria mekwamurwo mathie ita mamuragwo no mundu ugwitwo kiambi kiogotho magacoka makarathimwo ni mundu mugo wa matathi kana matura nguru no matingiagire ita-ini matari arathimithie na matari agitirithie nigetha mathi matigakiuragwo kana matigatagwo na otaka ningi matigae kuinukia ng'ombe iria megukigirite one ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake studio cia Inooro FM nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu na nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Na Pepsi niwe hehete wega fiu oturia nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega. Reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen, njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera chufa yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia chufa yaku ya soda na wihotanire airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Riu tunandekaire tuitigaire mbere ya thinacara hwaini guku ni kwa Inooro nituregua wega ni gukorwo twi hamwe tugicwacwa guku ceceni hakuhi nawe kana tigua hau ni chonjo wagithie ni kama wa maspika arauga ati anasema kusalimu sana asema pale Kahatia ni kwema alio Kahatia Kahatia ti handu ngirigwo muno Kahatia ni kundu ngumenya kuu ni kuria mwena wa Murang'a one ndio ana wagithie ni mundu gitwa Alice Shiwa Ihenya nimesalimika sana oiga ati gatunda kau ko njira getagwo gatunda ga kamiri Gata kamili godagwa geta magetirio guo niki no gakarigithia ivyo tugetaga nyoro itunda ria nyoro ona eno wageithio engineer Nicoleta wa Pizza Cool Limited Pizza Cool ni riri ekiraga indo cia kuhehia kundu guothe ona machini cia kuhehia cia conditioning cia ndiraga nacio na maintenance ni kairi tugetagwo Nicoleta ka engineer ndio na aranjirire ni ekaga nginya kiria cia moshari ni ekiraga cooling system cia kiria cia moshari cia kuiga you see ya kuiga mwiri matuko ma kugigima maundu megie mocha riri ni mahitukire riu ni tondu ni twi maundu maria mangi mothe no mahanike kana mage o kindu kimwe tu twi gitari nganja ri ni ati gutire mundu wi mwiri-ini uyu ukauma thi naguo aria maumaga na mwiri ni mahoire no ari wa mwisho kuma na mwiri mundu wa mwisho kuma na mwiri ri ni mundu ugwitwo
Kenya neno okire thutha wa uri ongi ti mũrũ wa mũndũ kuma na mwĩrĩ nĩ mũrũ wa mũndũ nĩ Jesu tondũ andũ arĩa maumire gũkũ na mwĩrĩ rĩ wa mbere tagwo Enoko Enoko wa kerĩ rĩ nĩ mũndũ wetagwo Elijah wa gatatũ rĩ nĩ Jesu mũndũ ũrĩa ũtambatire na mwĩrĩ no ndathikirwo rĩ tondũ ndamenyekire kũrĩa athire rĩ nĩ Mutha ndamenyekire kũrĩa athire athire tu na ndoke no ndambatire na igũrũ na mwĩrĩ acio ndakwĩra nĩ andũ amonekire koguo matukũ-inĩ mau ma Mutha rĩ Mutha gũtuĩkaga nĩ kuoyũirwo nĩ Ngai no mationire oywo aca tondũ athire na kũu Sinai matukũ-inĩ mau ma Mutha rĩ no orio athire ku rĩu ũcio kũrĩa athire tondũ tutiakĩmenyire na atĩrĩrĩ thĩ ya kĩroho rĩ thĩ ya kĩroho nĩ existagwo na mwĩrĩ I'm not sure tondũ naguo the spiritual world na the physical world nĩ thĩ ngũrani however ĩno tũrĩ gũkũ ũguo tũraranĩria nĩ physical kũrĩa tũgathiĩ rĩ nĩ spiritual koguo na agenda gũtigakorwo atĩ nĩ mũthuri ũyũ nĩ mũtumia namo maũndũ ma Ngai hihi mũndũ agakorwo akinyĩte haha gacohero haha gacohero haha mũndũ amena katambi kana kairia ka mũkonyo hihi mũndũ agatinĩrio ta hau rĩu na kũu thĩ ngwĩciria acanga nacio ona nginya njegi cikĩrĩ njegi nacio ndĩthomithagia tũvokabulary tũroko tũtaragũ position tũrauga ũndũ mũru njegi nĩ njegi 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 nĩ ndũĩ tũmaũndũ tũngĩ korwo twaria rĩu na ndagĩtarĩ rĩ tũngĩragweta pa tondũ hatikĩ ndũngĩkĩhitha ndagĩtarĩ mwĩre atĩ ndĩraturwo nĩ njegi no mwakogea ona kana nĩ karagia pa ngatua gwĩtia nĩ igua kauga mam nyonyo wĩrako kana karauga atĩ mam nĩ ngwenda njegi kana gakũrigithia twangetorĩ tũkĩrĩra rĩ unataka nini gakuga njegi agahutithio rĩu well ndũngĩhota kũdefine wega ũrĩa spiritual world ĩngĩkwehana nonetheless nĩ atĩrĩrĩ spiritual world hihi gũtirĩ na agenda hihi tũtingiuga conclusively no nĩ thĩ ya kĩroho nĩgithĩ tiguo rĩu rĩ thinacara ĩno ĩingĩrire nĩ weno kamũira tũiguĩte matemo rĩ twambe tutembee Kenya na View Travel kabisa nĩ tondũ kũrĩa View Travel tũrakũra your next adventure awaits self drives beach holidays safari adventures gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe ũtarabangĩrwo nĩ View Travel ĩrakwĩra ũkenerere kĩndũ gĩgwĩtwo game drives vibrant city vibes na of course wone riũa rĩgĩthũa ũndũ ũtarĩ wona tene na tene tembea Kenya explore na View Travel ũrathimũ 0703-254-254 0703-254-254 wagĩ ũguo ũkorwo gĩcera thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo website ya viewtravel.com View Travel dream explore discover rĩu nĩ thinacara hwainĩ tũgue matemo mũthuri twambe twamũkĩre matemo twacokererie gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ good evening thinacara hwainĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM Mogene Motare Inoro FM Inoro hwainĩ nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro arwaru arĩa marĩthiaga kũmatha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma gĩkĩro kĩa level 4 level 5 na level 6 makĩhũthĩra kandi ya SHA rĩu mekũbatarwo kwĩyandĩkithia werũ mũtambo-inĩ mwerũ wa kĩrĩu
one thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale kuga SHA ndĩgũcoka kũhũthĩra password ya ihũthĩra rĩmwe kana OTP ĩndĩ arwaru marĩkũrĩkanaga na irore ciao cia moko. Ihinda-inĩ rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩrugũrĩtie mũtaratara wa gũtigĩrĩra ndawa iria arwaru maraheo mathibitarĩ-inĩ nĩ iria irĩkĩtie kũhĩtũkio. Mwandĩkitwo Anthony Nduiga nĩ aratarĩria. Uringana na Minister Nduale ni ati itua ria gutesanĩria barasa utumiri wa namba ya thiri sikeneta OTP rĩgũtethereria na gĩcunjĩ kinene ikwererekia turia neme turia tutonyerete mũtaratara uyu. Akĩrĩa vinga ya kũthundũrwo kwa mũtaratara mwerũ wa kũmenya arwaru na njĩra ya kĩrĩu, Nduale augĩte mũtaratara uyu ni ũkũnyithia kavinda kareko mũrwaru atũmagĩra nĩguo gwĩcuria maratathi. All healthcare workers now have an opportunity to view, to approve and to manage pre-authorization claims and the services they offer directly through Practice 360 app. With immediate effect, all approvals must be completed using either biometric health ID or the Practice 360 app. Wavo egururigi ndawa iria rutagwo ni hundu wa mũrwaru, Minister Nduale agĩtarĩria atĩ kũvetũkĩra mũtaratara ũyũ mũcerũ nĩ makũvata kũmenya na ũvũtheru ndawa iria cirutĩtwe ni hundu wa mũrwaru na gwĩkĩra wĩra kana nĩ ciakĩrĩa cio arakoretwo andĩkĩrĩtwe. This catalog ensures only authorized, safe and approved pharmaceutical products are administered to Kenyans, eliminating counterfeit and substandard drugs. All pharmaceutical companies must upload certified products data within 30 days. Failure to comply will result in deregistration and delisting from the SHA ecosystem. Na mathibitari maria matakaruta arwaru matikarivwo na SHA. Effective immediately, SHA will not or will only reimburse facilities for drugs that are actually dispensed to patients. So if you don't dispense any drug to a patient, then SHA will not reimburse you. If a facility does not stock and a prescription goes unfilled, no reimbursement will be made. Kavindwa kau minister akiruta mukana kuri mathibitari maria makarivagia mũrwaru mautungata makiria mari tarimwe akienda arwaru kwa makivula ripoti kuvitukira namba ya 147. Wa uguo akiuga mũtaratara uyu wa digital ukamberia kurutithwa wira thĩinĩ wa thibitari cia gĩkĩro kĩa level 4 nginya gĩkĩro kĩa level 6. Ingi reportera kuma kaunti ya Embu, mbitagwo Anthony Nduiga. Mũndũrũme ũmwe nĩ akuire thutha wa ngari yake gũte mwerekera na yagwa rũĩ-inĩ rwa Kanyerere hakuhĩ na taũni ya Sagana mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na maabitha a borithi mwena ũcio maugĩte ngari ĩyo mũthemba wa pickup ĩgũthiaga mwena wa Sagana hĩndĩ ĩrĩa ĩtaire mwerekera na yagwa rũĩ-inĩ rũu. Oho maugĩte mũndũrũme ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Julius Maina Mwangi auma arĩ wika ngari-inĩ ĩyo hĩndĩ ya mũtino ũcio kũrĩa agĩire na nguraro njũru cia mũtwe na acoka gũkua akĩguthũkio thibitarĩ. Na ũrĩa meyoneire mũtino ũcio maugĩte harĩa ngari ĩyo ĩgũire nĩ hakoragwo na mũikũrũko mũnene kũrĩa mendekithĩtie hagathĩkwo mĩhĩnga ya kũnyihia thibindi kuona ngari nyingĩ nĩ irekagĩrĩrio igaikũrũka na thibindi ya igũrũ. Ruta wĩra na tukutuku Kagio. Reke njuge kuma bagaikũrũko gaga kwa Mũbea kuma umĩte Kagio kuma bare kanjũ ĩrũgamaga gakorwo ge sharp mũno. Na in fact ona njũkĩte na ngari yakwa ndege kinyongeti-inĩ ya borithi. Ai no kũrekia ndekagia. Rĩu ikũrũko gaga ona kũrĩ kuga ngĩkĩrwo mpampu at least ono ĩkorwo nĩ ĩmwe andũ magere gũkinya ĩ gakorwo ge koru mũno tondũ rĩu andũ maingĩ moka makarekia. Reke njuge mũndũ ũcio na gũtekĩrũkĩra mũbengire. Problem ĩrarĩ boy no kũrekia ngari tondũ rĩu ũguo nĩ njũe andũ maingĩ mekaga ikũrũko gaga. Tondũ na towe wiki na kũrĩ ũngĩ nĩnyonete ũngĩ mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra na ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ĩno nĩ ciaceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Hello Monday. Tuge showa. Wabateire maini. Oikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ. Harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria ngwamukire na ngugeithie kiumia giki giothe tugukorwo tukirora uhoro wigie breastfeeding week kuringana na kalenda ya WHO kana World Health Organization ni maratwira ati theme ya mwaka uyu ya uhoro wigie kuongithia ciana ni prioritize breastfeeding, create sustainable support systems. Ogwo niguo na riu uguo twina Joyce Nyathira ni nurse akoragwo kuri St Francis Hospital mwena wa Kasarani Mwiki. Reke atutaririe makiria uhoro wigie theme ino. Uhoro wa kumuthikiriria muthenya umuthi ni njitagwo Joyce Nyathira Maina kuma thibitari ni munene wa St Francis Community Hospital uria wi Kasarani njira ya guthie Mwiki umanite na njira ya Roysambu. Umuthi ndi haha tukiririria uhoro wa kuongithia kwa mwana. O mwaka ni tusherekeaga kuongithia kwa ciana citu. Kuongithia kwa ciana citu tusherekeaga mweri-ini wa kanana kuma mweri 1 nginya mweri 7. Hari thikũ icio 7 tugathomithia aciari eru kuongithia ciana, importance ya kuongithia ciana, advantages hari mwana, hari mutumia, he mamu wao na hari family yothe muciĩ-inĩ wao. Tugacoka tugathomithia ona aria magite ciana moe kuongithia ciana, no tuthia tukima encourageaga uria maguthi na pena kuongithia ciana niguo tuge na a healthy nation kuma mwana-ini umugima. Kuongithia kwa ciana ni o mwaka ni tukona theme ya niguo iturugamagirira niguo tumenye tugikungwira wiki iyo ya kuongithia ciana niki kiu turakungwira. Ni tukona theme ya gutu guide ta ya mwaka uyu igite tuhe kuongithia kwa ciana mbere kipeo mbele through sustainable support system. Support system nitakuga okorwo ni mundu we wira haria ruta wira mamuhe maternity leave ya kaida taka mieri 3 ahote kuhona wega na ahote kuongithia mwana wake na kubond wega na mwana wake. Ni wega gukorwo na support system ingi takuga andu mathomithio wega kuongithia ciana. Kuongithia mwana ona uri ugite mwana ni ariganagiro rimwe ni ukoragwo na muciari hau bakamanita mwana wega wongithie ukona ni ararimo na arakwire ena ciana 2-3 agite hau mbere yo na ongithitie na akarero wega. Riu gaka kanini agio muthenya wa umuthi wamuranita wega mwana wonge ongithie ukona ni tararimo ni arariganiro akora ndiraririkana nyonia ugakimoni uria mwana anitagwo na akauga ona njira njega. Nikio ndeuga ona mwaka uyu thime yo ni imwe ya ku support undu tocio. Ona ka mundu ni ariganagiro hingo ciothe ni wega kuririkanagia mundu ni gwaikaraga na muturire mwega. Muthingi wa gatatu ni kuga ona andu a wira aria ta nurses, health providers makathomithio njira cia kuthomithia atumia kuongithia wega. Kugia mwana na kuongithia ni umuhimu sana tondu ore mwana aroga wega noguo mwana gukona gima mwega wa mwiri, noguo atagukona mirimo na noguo family guikara ikenete ikirera mwana wao kana ciana ciao micii-inĩ itu. Thirikari kuhuthira mathibitari, kuhuthira health facilities whether government kana non-governmental ni camanagia hamwe na ikatuika ni irateithiriria aciari either muciari mweru tari wagia mwana hau mbere kana uri ugite mwana kana ona andu magia ciana mena miaka minini. Maybe ni tuigwa mwana uragia mwana na miaka 13 na miaka 9 mwana tocio hotiri undu oi no nginya athomithio na support wega niguo ona akiahote kurera kana
kana gake wega na ndakagie na stress. Wa mbere kugia stress ni kuninaga iria, koguo mwana ucio mutumia ucio wonagia mwana one mwana ni atika mutumia ni kiongo guthira ritwa mutumia tondu ni agia kana na no nginya arere kana kau na njira iria ciagiriire niguo onake akorwe free. No akorwo ningi ni gucoka thukuru agathome kana ni mundu urikitie guthome wira niguo athi na mbere na mawira make gutungatira bururi na gukuria bururi wega. Uguo ni waigua ngatho muno makiria kuri Joyce Nyathira nae muthikiriria ni waririkana hati ni turerwo twikirire uhoro wigi gutigirira ni wongithia mwana. Kiumia giki no tuguthie na mbere na uhoro ucio koguo tega gutu nigetha tumenye makiria cigi uhoro wigi kuongithia ciana. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Muremi, huthira dawa ya Readout kunina mahuti kaimana mugundaini waku. Ongerera magetha makiria ukihuthira dawa cia kuma Rainbow Agroscience iria ni nguthi hari kuhukia tutambi na kunina mirimo iria gumagira mimera. Dawa ya Herol Plus ihukagia tutambi ta ngũnga uremi-ini wa mbembe, Tuta Absoluta, Leaf Minus hari nyanya, Diamond Back Moth hari kabici na ome hamwe na muthwa uremi-ini wa mira na muguka. Pico Carb ni dawa ya kunina mirimo ya Alinalate Bright hari waru na nyanya na murimu wa Purple Blotch uremi-ini wa itunguru. Dawa ya Silvazol eninaga mirimu ya mbaa na kimuhu uremi-ini waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ehukagia mirimu ya kimuhu uremi-ini wa mbaa na ngano na mirimu ya mbaa uremi-ini wa waru na nyanya na ekanina maroro maria magumagira muguka na mira. Dawa ya True Star ehukagia mirimu ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee hari kahua. Ni undu horo makiria hura 0726245354. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thogora muturire bururi-ini ni urabatarire nginya gicunje kia 4.1 hari igana mweri muhituku wa 7 kuma gicunje kia 3.8 hari igana mweri wa 6 mwaka uyu. Kuringana na ruhonge rwa ndari bururi-ini KNBS, ndeto na icungirwo kuma na kwambatira kwa mathogora ma irio, maguta hamwe na indo ingi cia nyumba. Thogora wa irio na indo cia kunyuo hatari na njohi urongerereki na gicunje kia 3.8 hari igana. Guku naguo thogora wa indo ta macungwa, waru, kabici, maguta ma kuruga na mboco kigwa na gicunje kia 4.3 hari igana. Onaguo thogora wa ukinyanĩria ni urabatarire kuma na maguta kugia goro. Onaguo thogora wa nyumba, thitima, maĩ, gas na maguta ni cirongerereki na gicunje kia 4.7 hari igana na gucungirira indo icio kugia goro. Gorono ya Wonjoria. Mwandiki mukuru wa Ministry ya Urimi niwe Paul Rono ni atateire ikinya ria thirikari ria kurehe tani 500,000 cia mucere kuma na nja. Rono augite thirikari itacukite ikinya riri kuona mucere uria wi bururi-ini ndungiigana Kenya othe. Mwandiki mukuru uyu augite guku bururi-ini kwina tani 800,000 cia mucere kuria muingi wa bururi uthiete na mbere kuhimberia urei wa mucere na indo ciumanite na ngano gukirigithanio na ngima, undu uria ucungiire unyihu wacio. Hawataki ukali sana, wanataka mchele na chapati, na ndio imefanya sisi tujaribu kupanda mchele ya kutosha, lakini tumefika tu 20%. So kile wakati lazima we import some rice around 800,000 metric tons. So saa hii kuna 500,000 metric tons inakuja, watu wanapika nduru kidogo, lakini hawajui demand ya rice imeenda juu kwa sababu watu wengi wameingia kwa hiyo laini na hatutaki bei ya ugali na rice yende juu. Rono ni acokete akandirira kuongererwo kwa thogora wa igwa cia uthondeka cukari kuma ciringi 5,000 nginya ciringi 5,700 hari orotani niguo kuhura arimi njeki. Ni acokete akauga bururi wina mwihoko wa kugetha mbembe nyingi ni kira ugite mimera ni igacirite na macino moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Gorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe.
Ngai agocagĩrwo. Makone bara ya makanitha ando makigathĩrĩria kanitha wao na gũcambagia makanitha mayangĩ amaona kunjuko na tamauti ando ako unjoro wa mawangai aingĩ mendaga kũgoca kanitha wao. Ngai na ũmwe, Kristo na ũmwe, ona kero mũtheru nĩ ũmwe, ũbatithio ũmwe na thakarameni. Akristiano mbara nĩ yake, nĩ Ngai ũrĩkũ tũrarũĩra? Akristiano menyai mwĩjumbe wa thĩ, mwana moja mobata wanyuatire, metugo yanyu no mũhatĩkĩte mĩega ya gũtũmaga andũ othe merute naingĩ. Tunjai ũhoro wa Ngai o ũrĩa ũtariĩ, Ngai arĩ igũrũ, kanitha nĩ mahoero. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa cũacũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Cũacũa nĩna kĩmako nĩ mbara ya makanitha, andũ makĩgathĩrĩria kanitha wao na gũcambagia makanitha mayangĩ amaona kunjuko na tamauti ando ako unjoro wa mawangai aingĩ mendaga kũgoca kanitha wao. Ngai na ũmwe, Kristo na ũmwe, ona kero mũtheru nĩ ũmwe, ũbatithio ũmwe na thakarameni. Akristiano mbara nĩ yake, nĩ Ngai ũrĩkũ tũrarũĩra? Akristiano menyai mwĩjumbe wa thĩ, mwana moja mobata wanyuatire, metugo yanyu no mũhatĩkĩte mĩega ya gũtũmaga andũ othe merute naingĩ. Tunjai ũhoro wa Ngai o ũrĩa ũtariĩ, Ngai arĩ igũrũ, kanitha nĩ mahoero. Ngai na ũmwe, Kristo na ũmwe, ona kero mũtheru nĩ ũmwe, ũbatithio ũmwe na thakarameni. Akristiano mbara nĩ yake, nĩ Ngai ũrĩkũ mũrarũĩra? Kĩrĩa kĩnene kũrĩ inyuĩ Akristiano, mũkĩbatithio na mũkĩigĩrĩrwo moko na mũtũire mũthomaga kĩrĩkanĩro na mũtikĩrĩ mwamenya gĩtũmi gĩakĩo. Mũtihotaga kwenda ũndũ ũrĩa mwĩendete, mũkaga wĩtĩkio, kwĩgĩrĩrio na wendani. Ngai na ũmwe, Kristo na ũmwe, ona kero mũtheru nĩ ũmwe, ũbatithio ũmwe na thakarameni. Akristiano mbara nĩ yake, nĩ Ngai ũrĩkũ mũrarũĩra? Rekei tũthiĩ kanitha twĩna wendani, tũkĩmenyaga nĩ Ngai twathiĩ kũhoya, no tũtigathiĩ kanitha tarĩ mũtugo ũrĩa andũ amwe aitũ memenyerete. Gũthiĩ kanitha tondũ kiumia nĩ gĩakinya, na ngoro ciao itirĩ na wendo kwĩ Ngai. Ngai na ũmwe, Kristo na ũmwe, ona kero mũtheru nĩ ũmwe, ũbatithio ũmwe na thakarameni. Akristiano
Akristiano mwimenyerere inyuothe mutigatuĩke Judasi ũrĩa tũthomaga agĩtungata Mwathani na hinya wothe thutha-inĩ akĩendia Mwathani wake mbia ona ithuĩ twendagia Jesu twaga wendani koguo aronia wendani na ũkirĩrĩria Akristiano mwĩũge na ma gocai hamwe mwĩna wĩtĩkio arogocwo mũhonokia arogocwo mũhonokia etagwo Ishmael Ng'ang'a rũrũ etagwo Ngai no ũmwe atũraga kũrĩa gwĩtagwo Gathaithi PCA rĩu thinacara hwainĩ kĩtu kĩa ndagĩka 24 ndĩna ndũmĩrĩri haha ya mũrwaru ũkomete thibitarĩ ũbataire ũteithio o wa naihenya etagwo Moses Mwaura akomete kũrĩa gwĩtagwo KU Referral arĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ICU na nĩ abataire thakame mũthemba wa O negative nĩ abataire thakame ya O negative etagwo Moses Mwaura akomete kũrĩa gwĩtagwo KU Referral thĩinĩ wa rũhonge rwa ICU nĩ abataire gũkorwo agĩteithio na thakame ũteithio wa naihenya wa thakame ya mũthemba wa O negative ũhoro makĩria nĩ wega ũhũrĩre mũndũ wĩtagwo Elda Jerry wa Mwaura kũhĩtũkĩra 0724 66 51 17 ũhoro makĩria tũhũrĩre mũndũ wĩtagwo Elda Jerry wa Mwaura kũhĩtũkĩra namba yake ya thimũ ya 0724 66 51 17 kana tũhũrĩre mũndũ wĩtagwo nyina wa Alani nyina wa Alan kũhĩtũkĩra 0725 212 224 0725 212 224 arĩ mũthuri wĩtagwo Moses Mwaura ũkomete kũrĩa gwĩtagwo KU Referral Hospital thĩinĩ wa rũhonge rwa ICU na nĩ abataire ũteithio wa naihenya wa thakame mũhĩrĩga wa O negative angĩona ũteithio mũndũ gwĩtwo Mwaura na hatarĩ nganja no acokie ngatho nyingĩ mũno ana towe wika ona nginyagia family yake no igue wega mũno nĩ tondũ wa kũmenya atĩ nĩ mamũkĩra ũteithio ũcio mabataire ona ihenya na mĩtũkĩ Vuka boda na View Travel Vuka boda na View Travel Vuka boda na View Travel nĩ atĩ okũrĩa ũbangĩte gũcera okũrĩa ũbangĩte gũthiĩ kũruta wĩra ndũrĩ handũ ona hamwe ũtanatwarwo nĩ View Travel o harĩa ũtanyĩte gũthiĩ holiday harĩa ũtanyĩte gũthiĩ honeymoon harĩa ũtanyĩte gũthiĩ mĩcemanio ya kĩmabũrũri school trips ona kana pilgrimage gũtirĩ handũ ona hamwe ũtanatwarwo nĩ View Travel wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Dubai wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Cape Town Singapore mabũrũri mothe ma Kiarabu Malaysia ona ningĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo America ndũrĩ handũ ona hamwe ũtanatwarwo nĩ kambuni ya View Travel wĩcirie tu ũhoro wa harĩa ũbataire gũthiĩ wakorwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo passport mau mangĩ mothe View Travel ĩgakũhang'ĩra ĩgatigĩrĩra atĩ we thabarĩ yaku nĩ yatuĩka as smooth as possible akana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo flight return flight hotel transfers kĩndũ gĩgwĩtwo guided tour gũtirĩ ũndũ ona ũmwe View Travel ĩtaragwĩkĩra ĩgĩkũrũgamĩrĩra ta agent wĩkũranĩire thĩinĩ wa thabarĩ ciaku cia nja wa bũrũri hũra thimũ andĩka SMS kana WhatsApp kũhĩtũkĩra 0703 254 254 0703 254 254 toguo wika na ucere thĩinĩ wa website ya viewtravel.com hau nĩ ũkuona gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ kĩndũ gĩgwĩtwo lipa polepole na View Travel kwa View Travel tũrakũririkania dream explore and of course you definitely are going to discover rĩu nĩ thinacara hwainĩ ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 26 gũkũ kwa Inooro mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthia
wiraga wikurukite urorete nathi nä umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngige faida tupu. Kocha wa kirabu gĩa Zintex Sparks muthako-inĩ wa basketball mwena-inĩ wa atumia nĩwe Morris Obiro nĩagathĩrĩirie nyarari cia kirabu gĩkĩ thutha wa kũrĩkia gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno ta hotani a kĩmera gĩkĩ thutha wa kũhihinya kirabu gĩa KPA kuma gĩcũa-inĩ na ikabu 68 kwa 88 thĩinĩ wa ngucanio ya mũthia. Zintex maraikĩtie ligi ĩno na pointi 42 thĩinĩ wa ngucanio 22 kũrĩa mahotetwo o ngucanio 2 tu. It was a great and a tough match, to be honest. It was not an easy game. We started very low, but later on into the game we adjusted and started playing the way we wanted to play. Especially in that game, and that is what brought the results. Obiro na uria ni muthaki wa tene wa basketball augite athaki ake ni maronanirie muthako wa kirathi kia iguru hamwe na mitugo kuma kiambĩrĩria nginyagia muthia-inĩ wa ligi ĩno. It was a little bit personal. We believe that we could have won in Mombasa. We just made a mistake. We were not really playing against KPA per se, as we were playing against our mistake. The mistakes we made in Mombasa and the last 1 or 2 minutes, those are the things that we really worked on. And also just sticking within the system to make sure that we have a great morale and also confidence heading into the playoff. Nake uria wari mumemba wa kiama kia mubira wa maguru guku bũrũri-inĩ FKF niwe Tom Alila nĩoritie athaki a timu ya bũrũri ya Harambee Stars kuoya mweke wa gukorwo marathakĩra kĩharo-inĩ kĩao kĩa mũciĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka iria cirathiĩ na mbere cia CHAN. Alila augĩte Kenya ĩna mweke mwega kuona macambĩki aingĩ nĩ mareyumĩria kũgathĩrĩria na kũnyita mbaru timu ĩno. Football must be done in schools, period, for us to have a good... The people who are playing under 15, 23, they should be playing together now in national team, you know. Oho nĩoritie kiama kia mubira wa maguru guku bũrũri-inĩ FKF gukorwo gĩkĩigithia na njĩra nene harĩ gũkũria mubira wa mathako wa maguru kuma ngathĩ-inĩ cia matũra. They are organized. You can see that's why one of my policies, I was saying that this secondary school organization or primary schools must be members of FKF. These kids, you only stay with them for 120 days. The rest of the days they're in school. So that's where, because FIFA says that the development of a child should be at 9 years. You can only find it in schools. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngige faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inoro FM. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Vil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of down. Let the true, I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM.
Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishowa. Love you. Kuma rũciaro rwa Marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Neumeli ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũ heirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa atiriri ari handu na ningi atuhuka na gukubara muthuri murata akwa agiko ni uri wakiroke yuri atiriri niki gitumaga twathie magongona ma ruracio ri athoni maikare mwena uria na andu guku maikare mwena uyu mutigatukane. Ndi ndamenya ni rweyuri wena hakisia gwiciragia niki nyina tari formality Mũgĩkũyũ arĩ mũũgĩ mũno niki mwahota gutukana ũigue koigo hagwe koigo kegie mũirĩtu ũyũ ũragũrwo na nĩ mũtukanire na aya agũkũ rĩ nĩo moĩ ũrĩa areretwo ũigue bauga atĩrĩ Jeni rĩ athiĩ kũgĩra mũthuri ona gũkũ Nyĩrĩ ona tũtiakiuga akahikio nĩ Kamau Kamau agũkũ wendo wa Jeni na Kamau no ta ũĩ itũra rĩrĩ arabu aya ene mũirĩtu rĩ ona ũigue makĩrana atĩrĩrĩ andũ Ciru rĩ kĩhĩ gĩkĩ gĩake nĩ yaugaga nĩ brother yake inĩ ũrĩa kĩrahithwo ati nĩ mwĩonera ndeto Ndio kuona kĩhĩ kĩu kĩa Nyambura gĩtingĩrekwo kiumĩra introduction inĩ gĩtũmirwo rũĩ kĩrataranĩrio na arĩa nyina ndirũĩ tikae gwĩtana mamu nĩkĩo mataigagwo matatukanaga tondũ na andũ akwa mwanake no ũigue na kũrĩa na mwanake ũcio ati we ona mũirĩtu ũrĩa ũrahikio nĩ Karwĩmbo ũcio cio nĩ athikĩra thĩna cio nĩ athiĩ thĩna-inĩ nĩkĩ ũreciria gũthĩtwo nĩ Gacaũ Karwĩmbo rĩu ũyũ ũcio ndagetwo mami hapana
Yathoni. Akwira atiriri. Ngai ona ndu ahikaria uyu. Ngai. Cio nĩ igĩrĩra thĩna ng'ong'o. Tondu nĩkĩ? Kandeo. Ngwenda gũkwĩra atiriri. Ciana. Kũrĩa. Ihania mahuti. Rĩu story cia Njari ira. Rĩu nĩ story cia Njari ĩno na nĩ ũrekire Athoni matukane. Matukane mũno. Atĩ nĩ ũkuona. Atĩ nĩ ũkuona mũndũ ũcio. Oi. Hai. Athiĩ kwĩigĩrĩra waithi ageni. Nĩ mũkũmũigua. Nĩkĩ? Arũme nĩ waya. Ateto. Irima. Ona ũyũ nĩ wa gũkua. Waithi ageni nĩ wa kĩero gĩtune. Tio we nawe no uge waku rĩ. Nĩ ũtukanirie kĩ? Athoni matitukanagio. Andũ nĩ maikare o kwao macuke mwanake wao marĩ o kũu. Na wale macuke mũirĩtu wao marĩ o kũu. Mekũrĩa kũngĩ. Nĩkĩo wonaga nginya njohi ya mũirĩtu ĩkĩgaywo rĩ. Wona matwara rĩ. Aya marehire. Matwara kwa mũirĩtu rĩ. Macokagĩrio guoko. Na makerwo rekei mũthuri ũyũ amĩathe. Makaigwo o hau. Mũtikae kũreva ĩ. Mwambĩrĩrie kumbũrania irumi. Na ciĩgau. Na ciagararu. Mwambĩrĩrie kwĩrana rĩrĩ. Ũrĩa kwehĩtĩtwo. Kwanja rĩu mũrĩa rĩu. Atĩrĩrĩ. Mũthuri thaitu. We nĩwe wĩrirwo mĩathe. Nĩwe ona mĩatha. Nĩndĩ nayo. Mĩathe no he Athoni arĩa tondũ nyonire nĩ akoroku na njohi. Ĩkĩrĩra ithe. Ũyũ nĩwe ithe mũmũciari. No nĩwe ithe mũkũrũ. No ithe mũkũrũ arĩ na kanua gũkĩra ithe mũciari. Kugacagaca-inĩ ĩyo rĩ. Kugacagaca-inĩ ĩyo rĩu marũmĩte rĩ. Rĩu nĩguo mararekia igau metha igũrũ. No takireke ngumenyithie. Mũthuri. Tanjĩra mũthuri. Rĩu niĩ ndĩ wa mwena wa mũirĩtu. Na wewe wakwa mwanake. No tũtunyuithanirie. Reke ngukunyĩre mũthuri. Njĩra Mũthoni wa. Nĩkuona ũyũ mũirĩtu ũyũ. Guka we atũrage cibu atunyanĩte akarigithia. Na nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ. Gũkũ kũragũranwo nĩ kwa mau. Gati na mau. No tũtahĩkirio. No gĩtũkĩithia rĩ gati njũru rĩ. Ithe ndiaigua mũkiuga mumĩte kwa mbarĩ ya Kanyongoka. Nĩo. Ũyũ nĩwe woragire Kanyongoka na mũthĩ. Haya, kwaya kũnungaga thakame. Agũithagĩria andũ ihiga mũtwe. Mũndũ ahũrĩtwo akagwa. Ndũ ihekanda iria ciũkaga na killing shot. Finisher. Mafinisher. Iria yũkaga herai. Tiganai nake. Andũ mathathaũka rĩ. Engamũrekeria na hĩni. Sina finisher. Agithia ni Julia Duati. Nimesalimika sana. Asante kusalimie. Nimesalimika. Arauga kule gwitwa Eldoret ni kuzuri. Na niwagithia ni mundu ungi gwitwa riri. SP Mwangi. SP Mwangi anasema nikusalimie. Nimesalimika sana. Agithia ni mundu gwitwa Sonia Joy. Oh yes. Asema salamu kwa wingi. Agithia ni mundu gwitwa Jackson Muhoro. Oh yes. Agithia ni kijana wa Embu. Nimesalimika. Agithia ni mundu gwitwa Mbui Wangari. Agithia ni Peter Njuguna. Ajira gwithia muno. Ndageithika muno. Makura gwitagwo Juja Famu. Oh yes. Wageithio muno ni mundu gwitwo Olive Rose Kenywa. Asante kusalimu. Nimesalimika. Wageithio ni mundu gwitwo Esther Du. Wageithio ni Sheri Gikera. Yes. Wageithio ni Jessica Wairimu. Jose Timbo. Yes. Mundu gwitagwo Kihati wa Njoki. Arauga ugeithio muno. Ndageithika muno. Ona wewe mugeithie. No. Ni muthuri tugutia muno witagwo Mr Nelson. Oh, I greet Mr Nelson. Wa Elgon, Kenya. Yes bwana. Nakusalimia sana. Etagwo Nelson Maina. Oh yes. Ndamugeithia muno. Aje no mathiete na mbere na utungatira arimi. Irio na mahiũ. One ho. Mĩmera na mahiũ. Wathiete na mbere na gũgithondeka. Na ni akubatara gitucerere guku. Gutucerera. Ni oke na guku. Muthuri mwega. Atuhe ũhoro wa ri.
ohoro wa economy yorimi tondu ni horo twihocetie na tukirore kuri urimi urorete bururi uyu ni au niguo kwaja urimi na climate change turabatara kuhigio muno no for sure macio ni turirunga wegega tukumatonya wegega oneho no mbere no rimwe ringi na ringi ni wiguaga ati maundu ni maingiha muno ukaigua mwana hihi ni arwarire ringi ukaigua ati mahinda ma kuriha biru cia kuri makinyire no mohoti maku magakorwo ni makunderu kwa ihinda riu indi ugitanya hihi ni uri ona mbeca thutha mutheri ringi na ringi ni wiguaga ni wanyitwo ni thabari ya hinahi na no wega ngikwira ati angikorwo wandikitwo wira rungu rwa honge cia muingi ni wega umenye ati ni ugite na mubango mweru witagwo MyMobi. MyMobi ni rakunegereria kindu gigwitwo ngombo cia hinahi iria cietagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Atogwo wika ni wega tukwire ati MyMobi ni utungata mweru wa aruti a wira a honge cia muingi kana cia thirikari wa kwigwatira ngombo cia hinahi thiini wa thimu cia moko. Gutire maratathi mundu abataraga, gutire referrals, gutire payslips. Kire ubataraga tu no gukorwo uri na thimu yaku ya guoko uraheo ngombo cia kwambiriria ciringi 20,000 guthii uguo cirakinya ciringi 20,000 guthii na iguru na ringi guthii nginyagia na thi kuringana na ibata riaku we mwene. Atogwo wika anewega ngwire ati mutaratara wa kwiyandikithia niguo wambiririe kuona ngombo ogoro rutaga wira na honge cia thirikari. Kire ubateire gwika no kuhura *531# wiyandikithie rungu rwa ndagika imwe *531# wiyandikithie rungu rwa ndagika imwe. Akira unabatara gwitio no maritwa maku, payroll number kana namba yaku ya wira, na togwo wika ukorwo gitio namba yaku ya kibande wambiririe kuheo ngombo ni MyMobi *531#. Wamukire ngombo iria ngũthini wa mushara wa mweri uri uracoka kurumirira. MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo. Kirobatere gwikana kuinya *531# wambiririe kuheo ngombo cia MyMobi. MyMobi, quick cash bila drama. Kwa MyMobi definitely uko sorted. Riu thaimwe tigetie kuota mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Hello Monday. Tukishua. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kurasa kukusifia, matusi naiona basata wakinifungia, theruthi zirana zopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa.
niliendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matai mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, we mlevi niumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia. Hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. KHRC riu irendekithia kigina kia Hustler Fund giteanirio kiugo na mati wa kio ndukoretwo na waragania. Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ gutabania mogaruruku ukinyaniria-ini wa motungata kugerera SHA. Atafari-ini otaukuo muthi tukumulika mishahara ya igoto iria arutani merega kuongererwo. Amashina mange maingi mekuinoro hwaini thaa imwe mothe turithomero ni Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Giki ari kiumia gya kuongithia twana, turathie na mbere kumurika utheru makiria riria mutumia arongithia, na tondu atumia aingi ni maumagaraga niguo kwimathira mugate wa muthenya, no wega gukuaga tutauro tutatu kana makiria ugithie wira-ini angikorwo uri hinda-ini ria kuongithia. Tutauro tutu tuteithagiriria nguo yaku ndikaihuge, onawe mwene ndukanunge. Kwoguo ubataraga tu kwaraga tauro kau brain-ini yaku na thiini na ugathie na mbere ugicenjagia uria karaihuga. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega, ona kana ukona mutu uyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest
baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with again. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mind just say so. Shua, ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jetago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel King Selassie Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria showa na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi showa. Love you. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga Digisia Maguru. Nyeri Gaki wa Tetu. Na Mwaikara Ihogo. Sheshenia Odoire witu. Shua kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathie. Shua
Nitokumye Maria mutodaitanireri. Nitokumye Maria mutodaitanireri. Maito Maria hanina wa momonoke. Todaitanireri kwe mwana waku Yesu. Kirinde kumya iritwara Maria tamugerengeni. Kirinde kumya iritwara Maria tamugerengeni. Onererani retware uryake. Legujena marishode tukumye Maria na mugambo monenema. Iye ae oya maito motana nina ikoronade. Nyakiamire rona wade. Egoyo wa Maria Gomikatia Oituwa Ashare Mohonogia wairinde siodhei Maria Rokumia nede ode Gesishionde wonage Kau ni kayaba? Atekana. Alau gede kahura ega. Ini orang dia kayaba. Tugi. Aina. Kayaba. Kana alokutaka Tia. Retagwo wego wa Maria. Elia tulifango gawika atia. Ithe tutigathi kwa ndungata Sunday ndungata ya Ngai muturi wa muiro Sunday ithe ndagakorwo akilicensewo niguo agakorwo agikwo license uke na kayambe agakorwo PCA Milimani South Presbytery Karen Central Parish. Yes. Muturi wa muiro nikuo agakorwo agikirwo license na heo kora na heo license aginya kuhurukia andu. Oh yes, kumtukagwo tamba going forward ri ugiuka ri ndukanagitika kayamba kariku kayamba kau niko kanako niko tukaurira ndungata mani kuma hindi yo ri na ndeto no nitukumitenderia kiumia giki ri ndurabatara ati gutinda ukihakanirira handu ati ukona mundu wa gukuhurukia Kungika gabiyo mundu ri. Hello. Ndungata. Karwimbo ndariho. Na gikurino maroiga matienda kumuona ruheni ati mwiri wake ni wigite magigi. Tuigire ri muthuri. Hatirĩ thĩna nĩ ngoka tũinũke nĩ thaiwe waitũ tumagare. Asante sana mũthikĩrĩria, Ngai atũkinyanĩrie tũgacemania wa mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwimbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩyang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Tũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũthikĩrĩria ona gũcagũra gũkũ kwa Inooro. Rĩu tũgũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thutha ũcio nĩ mũrĩmenyithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũturi wa Mũirũ. Ũkĩgĩa na mahinda mega, rĩu nĩ thaa ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro Inooro hwaĩ-inĩ. KHRC nĩ yandĩkithĩtie kĩgĩna kĩa Hustler Fund gĩteanĩrio ĩkiuga ũramati wakĩo ndũkoretwo na waragania. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtabania mogarũrũku ũkinyanĩria-inĩ wa motungata kũgerera rũhonge rwa SHA
na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mĩcara igoto ĩrĩa arutani merĩga kuongererwo. Kama tume tunasema hii Hustler Fund ifutiliwe mbali, hizo pesa ziende kwa matumizi mengine kama vile kwa elimu. With immediate effect, all approvals must be completed using either biometric health ID or the practice 360 app. Na no tukathura president anyway kungikorwo ni agakorwo avingetie maundu maria atwiriire. Maundu maria matwiriire ni mekite na macio mareka ithuĩ ni tumerite meke maundu macio. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũingĩ KHRC nĩrwendekithĩtie gũteanĩrio gwa kĩgĩna kĩa Hustler Fund kũrũmĩrĩra ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ hamwe na wagi wa waragania ũramati-inĩ wa kĩgĩna kĩu. Na riboti ya KHRC yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 68.3 harĩ igana kĩa Kenya matirĩ marĩha ngombo iria moire kĩgĩna-inĩ kĩu, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 71.5 kĩa mbeca iria ciũnganagio kuma kũrĩ mũingĩ cikoretwo ikĩhũthĩrwo kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩu hatarĩ umithio oro wothe. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Bunge ya bũrũri nĩ ũrĩtio gũteanĩria kĩgĩna kĩu kũrũmĩrĩra kũremwo kũhingia mabata makĩo ũrĩa kwagĩrĩire hamwe na ũthũkangia wa mbeca cia mũingĩ. Gladys Mong'are ni mũruti wa wĩra rũhonge-inĩ rwa kũrũĩrĩra ihoto cia kĩũmũndũ KNHRC. Out of watu wa Kenya ambao waliweza kupokea hizo pesa, 68% of them ama asilimia 68.3 hawakuweza kulipa hizo hela, na kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa mfano kwa kila shilingi 500 ambayo walikopeshwa, inamaanisha shilingi 340 hazikuweza kurudishwa. Hiyo ni pesa ambayo ilikunywa maji ama ilipotea hivyo. Alafu tumeweza kuona ya kuwa kumekuwa na that hii Hustler Fund imecost ama imegharimu mwananchi wa Kenya kupitia ile tax ambayo analipa, imemgharimu around 71.5%. Hiyo ni asilimia 71.5. Yani ile kama hasara ya ile tax ambayo mwananchi wa kawaida hanalipa. Kũringana na riboti cia ũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ, riboti ya mwaka wa 2022-2023 yonanĩtie gatagatĩ-inĩ ka bilioni 32 iria ciaheanirwo arĩ ngombo, bilioni 10.95 itigana gũcokio. Gũkũ riboti ya mwaka wa 2023-2024 kuma kũrĩ mũthũrimi wa mathabu ikĩonania gatagatĩ-inĩ ka bilioni 13.6 iria ciakombeirwo ikundi itiganĩte, bilioni 8.9 itigana gũcoka. Na kwa hivyo kama tume tunasema hii Hustler Fund ifutiliwe mbali, ikuwe decommissioned, hizo pesa ziende kwa matumizi mengine kama vile kwa elimu, kwa sekta ya afya. Unaona, sekta ambazo zitasaidia mwananchi wa kawaida na kutakuwa na impact. Seneta wa Busia Okiya Omtata ni agite na nganja na bunge ya bũrũri ũrũgamĩrĩri-inĩ wa watho wa kũgitĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ na kũgirĩrĩria ũthũkangia. Mamlaka ilipewa bunge kutengeneza hizi mifuko, lakini bunge yetu ikiwa kwa njia zake za kiharamu ikaamua kujitoa kama Pilato kuosha mikono zake, ikasema tutapatia hiyo kazi, hiyo jukumu tutampea waziri wa fedha. Naona, so waziri wa fedha anatumia mamlaka kwa njia ambayo haieleweki, na mara nyingi ni kufuruga sheria na kutumia kwa njia ambayo inasaidia watu wachache. Mwanene wake Sheila Masinde wa rũhonge rwa Transparency International ni anyitete mbaru mendekithia ma rũhonge rwa gũtetera ihoto cia kĩũmũndũ KNHRC kweherio gwa kĩgĩna kĩu. Lakini Hustler Fund jinsi ambavyo imeweza kutungwa wakati huu haijaonyesha ya kwamba kuna efficiency, effectiveness na sustainability. Na pia tumesema ya kwamba bunge inafaa
kuangalia hii ripoti na pia unafaa kuangalia ripoti ambazo zimefanywa na mhasibu mkuu, Auditor General, ambayo imepea maoni yake pia kuhusu na pia recommendations kuhusu Hustler Fund. Ona thengia wa minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya na mwandiki ministry-inĩ yo Susan Mang'eni gwitia gĩikaro na andĩki a mohoro matigana gwĩkinya andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Arwaru arĩa marethiaga kũmatha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma gĩkĩro kĩa level 4, level 5 na level 6 makĩhũthĩra kandi ya SHA rĩu maribataragwo kana megũbatarwo kwĩyandĩkithia werũ mũtambo-inĩ mwerũ wa kĩrĩu. One thutha wa ministry kana minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale kuga SHA ndĩgũcoka kũhũthĩra password ya ihũthĩra rĩmwe kana OTP hĩndĩ arwaru marĩkũrĩkanaga na irore ciao cia moko. Ihinda-inĩ rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa gũtigĩrĩra ndawa iria arwaru mareheagwo mathibitarĩ-inĩ nĩ iria irĩkĩtie kũhĩtũkio. Mwandĩki Anthony Ndoiga nĩ aratarĩria. Ũringana na Minister Nduale nĩ atĩ itua rĩa gũtecanĩria baraca ũtũmĩri wa namba ya thiri rĩcikene ta OTP rĩgũtethereria na gĩcunjĩ kĩnene ikwererekia tũrĩa nĩme tũrĩa tũtonyerete mũtaratara ũyũ. Akĩrĩa vinga ya kũthundũrwo kwa mũtaratara mwerũ wa kũmenya arwaru na njĩra ya kĩrĩu, Nduale augĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũkũnyihia kavinda kareko mũrwaru atũmagĩra nĩguo gwĩcuria maratathi. All healthcare workers now have an opportunity to view, to approve and to manage pre-authorization claims and the services they offer directly through Practice 360 app. With immediate effect, all approvals must be completed using either biometric health ID or the Practice 360 app. Wavo igũrũ rĩgiĩ ndawa iria rutagwo nĩ ũndũ wa mũrwaru, Minister Nduale agĩtarĩria atĩ kũvetũkĩra mũtaratara ũyũ mũcerũ nĩ makũbata kũmenya na ũvũthĩru ndawa iria cirutĩtwe nĩ ũndũ wa mũrwaru na gwĩkĩra wĩra kana nĩ ciakĩrĩa cio arakoretwo andĩkĩrĩtwe. This catalog ensures only authorized, safe and approved pharmaceutical products are administered to Kenyans, eliminating counterfeit and substandard drugs. All pharmaceutical companies must upload certified products data within 30 days. Failure to comply will result in deregistration and delisting from the SHA ecosystem. Na mathibitarĩ marĩa matekaruta arwaru matikarĩvwo na SHA. Effective immediately, SHA will not or will only reimburse facilities for drugs that are actually dispensed to patients. So if you don't dispense any drug to a patient, then SHA will not reimburse you. If a facility does not stock and a prescription goes unfilled, no reimbursement will be made. Kavindwa kau minister akiruta mukana kuri mathibitarĩ marĩa makarĩvagia mũrwaru maũtungata makĩria mahali tarimwe akienda arwaru kwa makĩvura ripoti kũvĩtũkĩra namba ya 147. Wa ũguo akiuga mũtaratara ũyũ wa kĩndigital ũkambĩrĩria kũrutithio wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 4 nginyagia gĩkĩro kĩa level 6. Ingi reportera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndoiga. Na rĩu tũhũgũkĩre riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na thutha wa ngwatanĩro cia arutani KNUT na KUPPET gwĩkanĩrĩra kĩrore na thirikari ngirimiti ya aruti wa wĩra ya mwaka wa 2025 nginyagia 2029, thirikari nĩ yanĩrĩire nyongerera ya mĩcara na njoherera kũrĩ arutani na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. No na kũhana ũguo mĩcara-inĩ yao ya mweri mũthiru arutani maugĩte matinamũkĩra nyongerera ĩyo kũrĩa marakorire marengetwo mbeca imwe. Na tore mwandĩki Francis Mandi aratarĩria arutani acio rĩu nĩ morĩtie ngwatanĩro cia kũmatetera cingĩrĩre ndeto ĩyo. And after elaborate negotiations, the Commission has awarded a salary increment of up to 29.5% for all various cadres of staff. I think teachers will have something to smile about. Thutha wa ngwatanĩro cia arutani nĩcio KNUT na KUPPET gũcaina ngirimiti ya ũruti wa wĩra ya mwaka wa 2025, thirikari nĩ yatangathire nyongerera ya mĩcara kũrĩ arimũ na thirikari ĩgĩtĩkĩra kuongerera kĩgĩna kĩrĩa arimũ maheagwo hĩndĩ ĩrĩa megũthamio wĩra-inĩ. Thĩinĩ wa nyongerera
nyongerera ĩno mũcara wa mwarimu wa thĩ ũrabatie gũkorwo ũkĩambĩrĩria ciringi 28,000 na 600 ma twendi kuma ciringi 23,800 na 800 ma twendi. No thutha wa arimũ kwamũkĩra mĩcara yao ya mweri ũcio ũrathirire, nyongerera ĩno ndĩna hinga na kũrĩa arimũ amwe marakorirwo mongereirwo ciringi 37. We expected a lot of salary increment. In fact, they said it was supposed to be 26%, but what we got was around 0.5%. This was a corruption between the union and the TSC. Unapata mwalimu ameongezwa kitu ndio, lakini ni shilingi kama 30 ama 200. Sasa hiyo itasaidia mwalimu namna gani? One of the things that is being played around with is the issue of education in this country. Arimũ makiuga marakorire marengetwo mĩcara yao mbeca iria mataramenya cirarengirwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. So the teachers are asking who sanctioned this deduction? Is it coming from the National Office of Kuppet? Which money is this? When was it deducted? And who gave this permission or authority for it to be deducted? We have tried to raise this issue with our National Office of Kuppet. Nobody is responding. Nobody is making calls. Nobody is responding with the text messages. And the teachers are very worried because they don't know what else will be deducted. Arimũ aya rĩu nĩ marutĩte mũkana wa gũkinya igoti-inĩ kũregana na kũrengwo kwa mbeca icio. Within 14 days, every Kenyan teacher ataandika barua to our union and to our employer kumwelekeza na kumwambia ya kwamba turudishie pesa yetu na asiwahi fanya makosa kama hayo tena. Ona thutha wa kwendekithia mĩario ya hamwe igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa magomeire gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, mwandĩki mũnene wa Kuppet nĩwe Akelo Misori ndanekĩra ũritũ nyongerera ĩno ya mĩcara. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Ndeto ĩyo nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na angĩkorwo wĩ mũrutani no ũtwĩre hihi kana nyongerera ĩrĩa mwereirwo thutha wa gwĩkanĩrĩra kĩrore ngirimiti ya ũruti wa wĩra ya mwaka wa 2025 mwaka wa 2029 kana nĩ ĩrakinyanĩirio. Njoherera ya mĩcara na njoherera iria mwereirwo hihi nĩ mũracikorire kana nĩ ira reflected thĩinĩ wa payslip cianyu kana mwĩrĩtwo hihi nyongerera icio igakinyanĩrio rĩ. Tondũ tũraigua mateta kuma hana haha arutani amwe makiuga ona handũ ha gũkora mongereirwo mbeca marakorirwo marengetwo mbeca ingĩ itaramenya iretwo ciake. Nĩ megũtũtarĩria angĩkorwo wĩ mũrutani kana hihi ũrĩ na mũrũ wa maitũguo kana mwarĩ wa maitũguo kana hihi mũciari wa kwĩrutaga ũkoragwo arĩ mũrutani wandĩkĩtwo nĩ TSC, no twende hihi tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩyo nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza magĩtanywo kwambĩka thabarĩ ya gũcemania na mũingĩ wa gĩtarũ kĩu. Mawoni matiganĩte no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria, na gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria hamwe na aikari makoretwo makĩorota thirikari ya President William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩria gĩtarũ kĩu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. No mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ augĩte thirikari nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra iria ĩkoretwo ĩkĩrĩra mũingĩ ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Jathani Kamau aratarĩria. Abunge ya Kenya Kwanza arĩa nĩ athiriti ya mũgathe William Ruto maitogorio nĩ mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩonjũri nĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũyũ wena na kũhungura na gũtuĩkania matũra mothe ma kĩrĩma. Muoroto mũnene nĩ gũtarĩria mũingĩ maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩhotete kũhingia, oro hamwe na gũtarĩria kĩrĩa maugĩte nĩ maheni ma ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akoretwo akĩra mũingĩ. No icera rĩrĩ rĩtũngĩtio ũregani-inĩ amwe aikari makiuga thirikari ndĩmahingĩirie maũndũ marĩa yamereire. No Mwahũngĩ nĩ ugĩte nĩ marona wĩra ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa mũgathe Ruto ikoretwo ĩkĩruta matũra-inĩ. Nĩgetha moke gũkũ kũu andũ nĩgetha magathurwo 2027 nĩ mambe mahingie maũndũ macio mereire andũ, tondũ nĩgetha andũ makorwo na wĩtĩkio nao. Na githĩ makinya ya thirikari rĩu nĩ mĩaka ĩrathiĩ gũkinya 3 kana matamenyete maũndũ marĩa tũrenda, na ithuĩ twĩna ciũria tũngĩmoria ona magĩũkaga. Maũndũ marĩa matwĩrĩire nĩ mekĩte na macio mareka, ithuĩ nĩ tũmerĩte meke maũndũ macio. Ũguo marĩte-inĩ turamera welcome na moke maturutĩre wĩra ũrĩa twamathurĩire. Nĩ tũrenda development, moyo igire siasa mbaya, maisha mbaya. Hizo siasa turaiga siasa kando, bena ngũrani ya siasa na ũruti wa wĩra. Maturetere kĩrĩa mabati gũtũbe, tondũ ithuĩ twamekĩrĩte-inĩ icio. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ augĩte ndekwenyenya kana gũthiĩ na rũhuho, amwe na ũira maũndũ marĩa thirikari ĩhingĩire andũ a gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge. Agĩkũyũ mendete kũrutĩrwo wĩra, na nĩ njũĩ president nĩ akoragwo na gĩtĩo mũno kĩa andũ ma Central, tondũ nĩ twamũthurire na 47%, na ndangĩkorwo wa ngoma kuga atĩ andũ mamũthurire na 47%
97% ni ekumeima gitio tariu barabara ici cia mauri by 2027 ni ukona ni cigukorwo cithirite nie ta gwakwa Mweyari ndina barabara igiri cia rami na contract site mundu tocio ungicoka mwire ndukamuthura atia ungicoka umwire ati ni uramuimira gitio ati na ni urona uria aragwikira ithuĩ turenda kurutirwo wira tutirenda kumenya uboro wa tamu civeanagwo ni Ngai. Kuringana na Alex Kamau kuma Kangema kaunti ya Murang'a augĩte na thengia wa kirema gũitirĩra kura kwĩrutwo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku ndama nĩ irĩkĩtie gũcenjia ona angĩũka ahana atĩa Mount Kenya nĩ ĩkanĩtie nake na tiwe Mount Kenya nĩ ĩkanĩtie na kĩndũ gĩtagwo the current government. Kamau na mũmbunge maingĩ magĩkararania ũhotekanu wa gĩcigo gĩa kĩrĩma kũrũmĩrĩra Ruto kĩũteti. Ona angĩgeria kũhũthĩra strategy ĩrĩkũ Wanjiku wa Mount Kenya nĩ areganĩte nake na nĩ arĩkanĩtie nake. O mũndũ aigua ndeneiganĩra agoka kuga ararĩrĩria kĩrĩma gũtĩ kĩndũ ta kĩu andũ mararĩrĩra nda ciao matĩratũrĩrĩra ithuĩ tũta Wanjiku na no tukathura president anyway kũngĩkorwo nĩ agakorwo abingĩtie maũndũ marĩa atwĩrĩire akavingia tondũ nĩ ithuĩ tũna marking scheme kũngĩkorwo nĩ atwĩrĩire gĩkĩ na arete nĩ tũkamũthura. Ngeribota Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Kuma na kĩeha ihoru hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Julia Wangui ũrĩa kwĩrĩkanaga kuire arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba na marĩa matabanĩirio mwena wa Matanya Laikipia ya irathĩro na arata na andũ a bamĩrĩ nĩ morĩtie thirikari ĩtĩe ihoto cia Kenya cia kũrũrũngana na gũtikanagie na mũkenya ũngĩ ũgakuĩra moko-inĩ ma maabitha a borithi. Mwandĩki Gĩthui wa Irimũ auma igongona-inĩ rĩu na tũharĩria riboti ĩno. Kĩeha na maithori nĩcio ithamakĩte mathiko-inĩ ma Julia Wangui agĩthikwo ciumia ithatũ kuma rĩrĩa akuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Cottage thutha wake kuma rũmande njĩra-inĩ ya Nanyuki. First, I want to thank God for that days that I have seen you. Some of children were born and their parents died. Some they did not see their parents. Julie, my dear, I love you. God loves you. I love you more. You are gone with all that pain because of the government that I have served for more than a decade. Your grandpa was the first assistant in Nanyuki in 1989. Very, very painful. Ati Julia kwa saduku sahi. Ona thengia riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ kuga atĩ Julie ndoragirwo nĩ borithi, family yake nĩyonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũthuthuria ũyũ. Ile naomba serikali inafanya kazi kwa serikali ni shift. Ile naomba serikali yangu ya kazi usije kukakuwa na mzazi mwingine ambaye atapata ushungu kama ile niko naye. They kill my first granddaughter. You better come and kill me, Mr. Yuguto. You stupid man. You came to corrupt you people. Now they kill me now. Mathiko-inĩ maya no kwĩyumĩrĩtie aira arĩa maugĩte nĩ meharĩirie kũruta ũira atĩ Julie nĩ ahũrirwo nĩ maobitha a borithi marĩ nake thero-inĩ ya borithi Nanyuki. Hata kama walisema Julie hawezi confirm alikufa aje. Julie amepigwa on what side of the face? On the left side. Oti alimpiga kofi side gani? Alimpiga na mkono ya right. Huwezi niambia unapigwa na mkono ya right unaumia the other side. Alimpiga hiyo part yenye aliumia. I was there na niwaambiaje Julie hakuko. Serikali hakuna pahali mnaweza peleka jenzi. Na sisi jenzi kuna pahali peleka serikali. Si kweli? Kwa hivyo hapa ni kuongea watu wafanya nini? Family yake ithingĩrĩirie kwaga gũtũngio kĩhoto ruo o rũrĩa rũraiguo nĩ andũ angĩ arĩa matũngirio mĩnyamarĩko hĩndĩ ya mũrũrũngano. Hakuna ushungu wa mtoto na ushungu wa mwana aujua ni nani. Inooro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mũciĩ wa Nairobi ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa ũnyihu wa maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomio kinyanĩria wa motungata mamwe. Na mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi Gakuya augĩte thĩna ũcio no ũtuithanio na njĩra ya kũhinga marima marĩa maĩ makoretwo magĩthũkangĩrio. Gakuya augĩte nĩ kũbatiĩ kũgĩa na ũramati mwega wa maĩ marĩa mahũthagĩrwo ithambĩrio-inĩ cia ngari, kuona maĩ maingĩ nĩ maitangagwo, akiuga ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩngĩhotithia maĩ kũgĩa na hinya wa gũkinyaga nginyagia ngoroba cia igũrũ makĩria nĩguo andũ amwe matigage gũthimĩrwo maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ wega kũmenya atĩ nĩ tũkoretwo Nairobi ĩgĩkũra na njĩra nene mũno, na Nairobi ĩgakorwo nĩ yambatĩrĩte mũno ĩgakinya ngathĩ cia mĩako ĩtagwo high rise. High rise icio ũgakora nĩ irambata ngoroba kuma 15 to 20
na mibango ya mai nigana makinyage gorofa cia mwisho kure iguru biu mai ni meguhota gukorwo mekwenda gukorwo mai mena force nene na magiuka me maiki na nigetha makahota kwambata na makahe andu itu services guothe Nairobi mai mategwe coordinating na twakiuga ati ni wega kurora tondu mai ni tukoretwo mari thina munene gukorwo ati kuria marorira ta car wash ni koretwo igithukia mai maingi muno maria already makoretwo megurori na ni wega kumenya ati ni wega kurora ni ati tungika twagire kuhe andu acio a car wash nafasi ya guthambia car wash cia tukamahe maria matanka maria mejagwo na mai maria makoretwo treated magatiga gutuika makwanangwo magatuika mai safeguarded magakorwo ati ni meguhota kuongerera uingi wa mai maria marathiuruka kuri Nairobi yothe in general tondu mai riria mekoration ugakora kwi kundu mai maraga mathaa 5 kana mathaa makiria ma 10 kana makiria ma muthenya mugima iyo ni hathara nene muno hari capital city. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Reke twirwo ria Nyeri kaunti guikaire. Mawatho meru maria mendekithitio ni ruhonge rwa kuhurana na uhuthiri wa njohi na dawa cia kulevya na kada no mathiete na mbere na gutumura maoni matiganite kuma kuri a Kenya. Gikundi kia atumia a Gikuyu mwena wa uthaya ni gikitie muhwa gikiendekithia kwambiririo wa iceceni cia kurunga mitugo. Na twiti munene muno ya atumia inge koguo ithuĩ no tuge uthaya no ria twauga kuhinge koguo no tuoe mathege tuge rehab yambie uthaya ciana citu hita guthii na mbere maria marikuo mararehwo ithe twenda tuge na rehabilitation center ya kurihagia andu aria maratinda mikira-ini ya bara aria matari wira mangiruta maturaga guko mariaga mira na manyuaga drugs. Riu iceceni ici ikirikana ni kunyita itemi hari kugeria gucenjia mitugo kuri aria marikitie kurika mutondo-ini uyu wa unyui wa njohi. Na tugirona hau thutha second lady Pastor Dorcas Rigathi ni ajirie initiative ya ati o county hospital na national hospitals igoro ward ya rehabilitation nigetha hota guteithia ciana ici citu ithiete kunyua dawa cia kulevya ihote gutuika rehabilitated. Ndetoke murutio kuma kaunti ya Nyeri Njita Theuri wa Bogo. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Aria makoretwo makiendia nyeki gicigo-ini kia mbunge kia Mwea ni mugite biathara ni tikoretwo igithie na njira iria yagiriire kuona ni vindi mucere urathie na mbere na kubando guku magitariria kuria makoragwo makiendia. Njitagwo Rashid Muriuki Zena tagaira wa mahuti kubroka hamwe na kwendia endagiria mutithi na ngenderia maiga-ini na ngenderia kirogo na broka. Endia nyeki ni mugite biathara ya nyeki bau kaberera ri na sama no kurumirira kubica kwa ngarama ya muturire biathara ni tirathie na njira iria yagiriire. Twakonja gwa thaici mbei tukinyetie 120 biathara thaici tiko enjaga muno turahinyiririka tondu wa maguta me iguru. Maga Embu Kiambu twendagia kundu kuingi nginya Nyeri ona Marira ri ona ku biathara riu ni njega no ti njega biu. Riboti Ndetoke murutio kuma kaunti ya Kirinyaga Njitagwo Johnson Mureithi. Reke twirwo ria kaunti ya Nairobi guikaire. Riri mbitika cia CHAN cianjitie kunyita thinga bururi-ini muingi ni uretie gukorwo na waragania wendia-ini wa tigiti wa kuingira iharo-ini tiganite na oho kuria kunyihio kwa ateti iharo-ini. Uhoro uyu ureyumiria thutha wa uguri wa tigiti cia mbitika gatagati-ini ka Harambee Stars na DRC Congo na aingi a endi a gabira ka maguru kwaga kanya ga gukenerera timu ya bururi. Better steps cia ku apply line icio cia ku apply tickets icio na to nginya korwo online na my implement limitations tariu no kore mundu aragura tickets ta inya kigurira mundu ungi of which mabati meke research mone riu to na tickets iguragwo maundu ta mau gutigakorwo na complete ikoragwo na manyihanyihie mawatho mau marata magikira mai. That is not a political thing, yo ni kitu ya national ID, so there should be nafaa kuwa fati uko hena uigananu ati fati uko na ati kuna ndo ma presidential kana ki kama ni mimi kone nie usunie gathie mwenzako agathie uguo na utiko kwa ati hena ule fati guthie mutatire taru
ndathuri wathi hoke wanja kuhura mubira uteti athuri wathi akarutire andu wira ugu guthike wanja ri uyo ti solution ni ithuĩ raia tubati guthike kugiriria Harambee Stars yahota kana ihota nuona ugikoni urutire raia wira uti ndungiuka wirwo one time no iko ndutire raia wira ri ukakwirwo one time niki Kenya iko drama ili kama drama sababu mali tuliona jana kama ndio Harambee Stars wafanye vizuri tiketi hizo vizuri hiyo mambo tiketi sasa ongea vibaya lakini hao viongozi wafanye kwa kiwanja inafaa waache washabiki ndio waingie kwa uwanja ndio Kenya perform vizuri lakini hao viongozi wa Kenya huko hata perform vizuri vile tunataka. Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Nairobi jitagwo Wainaina wa Kamukwa. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku mũthenya wa mũthenya na maita maingĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio kana Monday tumurikaga ũhoro wĩgiĩ mathomo mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na maũndũ marĩa yumĩria megiĩ mathomo na rĩu harĩ na ũmwe ũkoretwo ũrĩ mũigua kũgũrũ-inĩ kwa arutani na nĩ ũhoro wĩgiĩ nyongerera ya mĩcara na nĩtuonire ngwatanĩro cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ KNUT na KUPPET magĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari kana ministry ya gĩthomo ya ĩgiĩ ũruti wa wĩra ngirimiti ĩyo nĩ ya kuma mwaka-inĩ wa 2025 nginyagia 2029 na tondũ gwĩkĩranĩirwo ngirimiti na gwĩtuĩka arutani nĩ mekuongererwo mũcara gũtirĩ na mbeca ciĩgĩtwo keheri-inĩ thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo na ĩrĩa ĩrambĩrĩirie kũrutithio wĩra mweri-inĩ ũcio ũrathirire no mweri-inĩ wa 6 mweri-inĩ wa 7 haya mweri-inĩ ũcio ũrathirire yes tutiguire thirikari kana ministry ya kigena ĩkĩiga keheri-inĩ mbeca cia gũtangĩkĩra maũndũ ta maya ma kuongerera arutani mbeca na to ũguo tu ona kigena kĩrĩa kĩigĩtwo keheri-inĩ kĩrĩ gĩa gĩthomo nĩ kĩarehire mateta maingĩ mũno tondũ gwatuĩkire mbeca icio nĩ cianyiha ũkĩigua hena kigena gĩa kĩgeranio gwĩtuĩka gĩtinaigwo keheri-inĩ ĩndĩ gĩacũrũhũrwo kuma harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo kĩrĩ gĩa capitation gwĩtuĩka harĩ mbeca cia capitation nĩ hacũrũhũrwo mirioni 5 iria ikarũgamĩrĩra kĩgeranio na hakĩ kĩgĩna deficit ya birioni 5 harĩ kuma harĩ capitation na kĩgĩna deficit ya birioni 6 nĩ gũkorwo in total mbeca iria ikoretwo ikĩrũgamĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri nĩ ciũkaga ciringi birioni 11 hau ũguo rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩmakĩtie arutani aingĩ nĩ atĩ arĩa marathire kurora payslip ciao thutha ũkĩrĩhwo mũcara wa mweri wa 7 amwe marakorire mongereirwo mĩcara yao na ciringi 36 36 shillings rĩu icio ndikĩũĩ nĩ cia wĩra ũrĩkũ na nĩkĩo ũraigua arimũ maraikara ũguo makĩnugunaga tondũ nĩ mararigwo mbeca ici rĩ no ira reflect gĩcunjĩ kĩa 40 tondũ merĩtwo mekuongerwo na gĩcunjĩ kĩa makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa mĩcara na kũringana na ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire kĩrore nĩ atĩ mũrutani ũrĩa ũrĩhagwo mbeca nyinyi biũ ũrĩa ũrĩ gĩkĩro kĩa thĩ biũ the lower cadre ya arutani abatiĩ kwambatĩrio kuma ciringi 23,000 nacio nĩ arutani akĩrĩa kuma ciringi 23,820 nginyagia ciringi 28,620 nacio nĩ arutani secondary 23,820 ambatĩrio nginya 28,620 na gũratuĩka na thengia ya gũkorwo atĩ marongereirwo mĩcara yao na tũmaciringi ciama ciao nacio nĩ iracokire irarenga especially kwanza kia KUPPET iramarenga mbeca gũratuĩka nĩ cia kũrũgamĩrĩra mĩgomo ĩrĩa makoretwo magĩtabania na hau mbere ndikana cia gũkĩrũgamĩrĩra kana hĩndĩ ĩyo makĩrĩ mĩgomo hihi matiakĩrĩ hau mĩcara guo subscription ciao matiakĩrengagwo kana nĩ mbeca cia kĩ ũguo mũrutani atigĩtwo ta atarĩ kĩndũ no kuongererwo maratathi-inĩ no mũhuko-inĩ marauga matirĩ kanyamũ niĩ ndingĩhota gwĩkĩra ũndũ ũcio waira mwega tondũ ndikĩrĩ mũrutani na ndirĩ na mũrutani gwakwa no nyende we angĩkorwo wĩ mũrutani
kana angĩkorwo mũciari waku nĩ mũrutani atuthererie nigetha tutaukirwo nĩ ndeto ĩno hena mbeca cirongereirwo na angĩkorwo ũguo marakiuga nĩ marongeirwo ciringi 36 amwe marerwo 36 ici nĩ ciake irĩkwo na percentage irĩkũ nigetha ciũke ciringi 36 na cigũteithia naki kana hihi marongereirwo macoka marengwo magoti mana magathikĩtwo ma SHA ma SHA ma NSSF no horo wa housing hihi ragĩtigara 40 ĩyo ni ndiũĩ na nĩkĩo ndĩrenda ũnyerekere ndũmĩrĩri yaku ũnjĩre angĩkorwo hihi we mũrutani kana we nĩ ũrĩ mũndũ wanyu mũrutani na nĩ ũiguĩte agĩteta maũndũ macio atũteithio na ithuĩ gũtaũkĩrwo ona thengia gũkorwo nĩ tũgũkorwo tũgĩthererio ndeto ĩyo wega nĩ maabitha kana maabitha a ngwatanĩro cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ tũgũkorwo na Karĩnga Mũnũhe ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KNUT gũkũ bũrũri-inĩ nĩ egũkorwo akĩaranĩria na mwandĩkĩtwo Theuri wa Mbogo na hono tũgũkorwo na Kĩmani Waita ũyũ nake nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nake nĩ ekwaranĩria na mwandĩkĩtwo Sam Njũgũna nĩgetha onao matũteithie kũmenya kana hihi ndeto ĩno nĩ ya maĩ kana aha nĩ ndeto irakĩhũrahũra ngũ. Meanwhile reke ndore kana harĩ ndũmĩrĩri cingĩrĩte mwena ũyũ. Hai thirikari, hai Jeff, thirikari nĩyongerere arimũ mbeca tondũ arimũ nĩo kĩhumo nginya acio nene nĩ Kamau kuma iria ndũnyũ cia ndĩrenda kũmenya niĩ mũno makĩria ndũmĩrĩri ndĩna bata nayo nĩ kũmenya kana hihi claims ici cia gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ arongereirwo mbeca iria aramũkĩria nĩ ciringi 36 nĩ cia maĩ kana ndeto ici nĩ cia kũhũrahũrwo na nĩkĩ kĩngĩtũma gũkorwo gũthiĩte ũguo. Meanwhile reke mbere ona twambĩte kwandĩka ndũmĩrĩri reke twambe tũthikĩrĩrie ma officials aya a ciama cia arutani nigetha magũtũteithie kũhingahingũka meciria tũkĩmenye kana tũkĩunderstand rũtigakorwo hihi tũrakĩnuguna na ithuĩ tũramateithia kũnuguna na hihi makĩrĩ mbeca ciao nĩ marongereirwo no harĩ na kũrĩa irathire o maũndũ-inĩ mangĩkĩmaguna. Gũkĩrĩ ũguo tũkwamba kũhe ngwĩciria KNUT nĩyo ĩkoragwo na arutani arĩa aingĩ thĩinĩ wa bũrũri na atĩ tondũ nĩyo ĩkorwo ĩkuĩte arutani othe a mathukuru ma primary na ngwĩciria gũtanagĩa na KUPPET kũrĩ ona arimũ amwe ngwĩciria makĩrĩ o kũu ngĩciria na nĩkĩo ndĩrenda tũhe mwandĩkĩtwo Theuri wa Mbogo atũrehere mũikarĩri gĩtĩ wa KNUT National Chair Karĩnga Mũnũhe nigetha tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno nigetha thutha ũcio nĩtũgũcoka tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nigetha nake Kĩmani Waita atũteithie gũtaũkĩrwo orona makĩria. Karibu sana Theuri wa Mbogo tũrehere mũthuri ũcio ahota gũtũteithia gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere ciama-inĩ ici cia arutani. Thengi muno ngĩthiĩ na mbere na kũnyita mũthikĩria ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkanĩrĩrwo gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro cia arutani bũrũri-inĩ. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩgĩa na gĩikaro na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũtetera arutani kĩa KNUT Patrick Karĩnga Mũnũhe na tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonete arutani magĩteta nĩ ũndũ wa ũiguano ũyũ mũrakorirwo mũgĩkinyanĩria wa mwaka wa 2025 2029. Hihi no ũtarĩrie mũthikĩrĩria o hamwe na mũrutani nĩkĩ mũrakorirwo mũkĩiguanĩra? Nĩ wega marĩtwa makwa nĩ Patrick Karĩnga wa Mũnũhe mũikarĩri wa gĩtĩ kĩa Kenya National Union of Teachers thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kũrĩ mweri 19 nĩ matwĩtire na magĩtwĩta kũrĩa gwĩtagwo KISE nĩyo twĩtaga Kenya Institute of Special Education na tũgĩtinda kũu tũikarĩte thĩ makĩria ma mathaa 8. Nĩ twareheirwo CBA na CBA yaheanire mbeca kũringana ũũ. Yambire ĩkĩnengera mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa igũrũ 12% na ĩgĩcoka ĩkĩnengera ũrĩa ũrĩ haha thĩ 29%. Kũu nĩ ta kuga atĩa? Nĩ kuga thĩinĩ wa mĩaka ĩna 12% 29% mbeca icio igũkorwo irĩ cia mĩaka ĩyo ĩna, kũu ti mbeca cia mwaka ũyũ. Thengi muno harĩ nyongerera ĩno ya mũcara ĩgakorwo ĩgĩkinyanĩra kana ĩgakorwo ĩgĩkinyĩra account ya mũrutani mwaka ũrĩkũ? Twaheirwo birioni 33.6 na mbeca icio igũthiĩ ihinda rĩa mĩaka ĩna, kũu ti mbeca tũkũrekerio mũthenya ũmwe, igũkorwo cigĩtwo handũ-inĩ ha mĩaka ĩna. Ũguo nĩ kuonania mĩaka ĩrĩa ĩna rĩ ũkũnyita birioni iria 33 ũcigania na mĩaka ĩna, koguo ihinda rĩrĩ rĩ tũkũrĩa birioni 8 na nĩkĩo ũrona mwarimũ rĩngĩ areciragia akũheo mbeca iria ciothe birioni 8 mwaka ũyũ ũngĩ wa 2026 tuoe birioni ingĩ 8 rĩcio ti birioni 16 tũthiĩ ũguo birioni 24 nginya ikinye birioni 33.6. Kĩu nĩkĩo kĩratũma wone atĩ mwarimũ ihinda rĩrĩ ndikwenda gwĩtĩkania nake atĩ aragĩire 996 tondũ
ingiuga uguo no njage uri nduraingĩnyitĩra muno niguo ngorwo ngiuga uguo no ngenda kuga ati bilioni 8 nicio iragayanirio hari andu othe kuma B5 nginya D5 mundu othe kuringana na percentage naigua ni 12 nginya 29 uria munini uri thiri grade ya thi ni ukakorwo akiria rais 29 mwaka wa 2029 na kioyo ungi uri iguru muno niwe D5 agakorwo akiona 12%. Thengiũ muno na to mbeca arutani murakoragwo mugitia hi kuri maundu mangi murakorirwo mukiguanira na kamiti ya kana aria makimwandikite aria ni TSC tondu maundu matwaragiriria mamwe ni ma mbeca nimo metagwo monetary na githungu na mangi metagwo non monetary metagwo non monetary ni mariko ni hari mwarimu agithama thukuru ino athie thukuru iri mwarimu ucio ni akoragwo na bigiga to ni kiretwo baggage allowance bigiga wakuaga ri ugakua na ki ni kuri allowance ukaheo kuringana na kilomita iria ni kuringana kilomita iria ugatwara murigo waku ari urire auri thaburi na maundu mara mangi maikoragwo na mundu riu koguo hau ni kilomita igatarwo na kilomita icio muno uri itaragwo atia thikũ ici turi wathie Google ni gukwira kuma haha guthi hau hangi urathie ni kilomita cigana ucoke uhurirwo maita na mbeca iria twaiguanire matata mangi tukirikiria tabarira ino ya utauku nawe Karaiga Munuhe ni gap iria iriho gatagati ka arutani aria marakorwo makiamukira mbeca nini na hi arutani aria marakiamukira mbeca nyingi kana cadres kana job groups ya arutani aria marakiamukira mbeca nini na aria maramukira mbeca nyingi igua no nirona guteithĩrĩria hari kunyihia gap iyo career progression guideline no nyete kwira mwarimu witu haya hothe yari ati iwe rarorago administrator wa cukuru kuma senior teacher deputy and the head of institution ugo ni gwira atura no riu ni twaikarithia na tugitikane ati ni tugwikanya mwitagwo review tumirorere ya keri na niguo ihingure mwarimu wa kirathi ahote gukorwo agitwara ni atige guikara miaka 10 hamwe niguo after miaka 3 akoima hau akaruga hau hangi niguo gicothi wika interview ya gutwika munene wa administration gutwika munene wa ari deputy wa cukuru kana ari deputy principal kana ari head of institution macho ni maundu mangi maguka thiini wa thengio muno ucio ni Karaiga Munuhe muikarĩrĩgĩtĩ wa ngwatanĩro ya arutani ya NAT gũkũ bũrũri-inĩ tukimurika ũhoro wĩgiĩ CBA ya mwaka wa 2025 2029 na kuma gũkũ kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio nie Ngeto Theuri wa Mbogo. Asante sana Theuri wa Mbogo muri na muthuri ucio to Karaiga Munuhe ni atarĩrie wega niona ndiranyitĩte ũguo na ne ndona rĩu mbeca icio ciringi icio cia kinya makĩria ma ciringi bilioni 33 ira spreadwo thiini wa ihinda ria miaka iyo ina noguo angikorwo wewe ritwo kuongererwo ndaigua kiuga between 12% na 29% ndukuongererwo na 12% thaici kana na 20% and 29% thaici kigina kiu kana percentage yo igakinyanira hindi yo 2029 oguo irathi ikiongagirerwo na matena mabe mawe bilioni 8 icio mabe maci distribute kuringana na gikiro kiria goratuika mukuongererwo nikio goraigua kuri namo marakinyirwo ni tumarabuca kidogo ono ciothe finally hihi gwikinya haria 2029 ni magakorwo mwachievete percentage yo yothe between 12 and 29%. Ndenda tuthio na mbere na gutaukirwo na nikio riu ndenda tuthi kwi Sam Njuguna nigetha turehera muthuri Twaita nake atuteithie gutaukirwo kuma mwana uria ungi wa Kupet tuigue nao hihi ngirimiti mekiranĩire nao ri Karaiga Munuhe ni ataririo ra maiguithanirie tuigue kana hihi marathoma kuma feji-inĩ imwe kana heana handu haragia na ngurani. Karibu sana Sam muri na muthuri Twaita. Hwaini mwega Jeff Muga wa Ithera na moto wa atarĩa thĩinĩ wa ikireka rĩrĩ ya kerĩ ya tabarĩra ya gũtaũkwo ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrika ndereti-inĩ ya gũgĩthũrima ngirimiti ya nyongera ya mĩcara ĩrĩa yagĩkorirwo ĩgĩkĩiguithanĩrio nĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na arutani nĩgetha gũkorwo tũgĩkĩrung'a maingĩ ngũkorwo ngĩkĩnyitana na muthuri ti Simon Kimani Waita au nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Kupet kaunti-inĩ ya Naikuru nĩgetha tũgĩkĩigue mendekithia maya merũ rĩ maragĩkiuga atĩa kũrĩ mũrutani. Karibu sana bwana Waita gũkũ gwa ceceni Inoro FM geithia muthikĩrĩria mbere ya twambĩrĩirie ndereti itũ. Mwega muthikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa ni Simon Kimani wa Waita na ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Kupet thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na nyambe njokie ngatho kwi ceceni ino ya radio ya Inoro ni undu wa gũgikorwo kinyita ugeni tabarĩra-inĩ ino ya utauku
tukorwo tukirunga ciĩgiĩ nyongerera ya mishara ya arimũ ino ĩrĩga kũhĩtũkio mweri mũthiru. Ica ikuhĩ tũragĩkĩonire thirikari ĩgĩkiuga atĩ nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi birioni 33 cia gũgĩkinyanĩria ngirimiti ya mwaka wa 2025-2029. Hihi amemba arĩa mũkoragwo mũkĩrũgamĩrĩra rĩ marayũkia atĩa kĩoneki gĩkĩ kana uge wa thirikari? Nyambe njuge atĩ arimũ ti akenu na nĩ maraigua marĩ ahinyĩrĩrĩku mũno ngoro, nĩ tondũ mararĩ na matanya manene mũno atĩ mishara yao nĩ gũgĩkorwo ikirorwo wega na nigetha magĩkorwo makĩongererwo kanyamũ, tondũ akirora akoni inflation ikoretwo ikiambatĩra, ona gwagĩtuĩka atĩ nĩ iracoka cokete thĩ hanini kuma rĩrĩa mishara yao ĩrĩga kũrorwo nĩ mĩaka ĩna mĩthiru, na koguo ũgagĩkora ko nĩ kĩndũ ta maguta ma ngari hĩndĩ ĩyo no ũkorwo marĩ kĩndũ ciringi 120 rĩa 30 hau ũguo, no rĩu maguta nĩ 180, koguo ũgakĩona indo nĩ ciongererekete bei mũno, na koguo nĩkĩo tũronaga nĩ tũragĩrĩirwo gũkorwo tukĩongererwo mũcara equivalent to inflation, ũrĩa indo igĩkoretwo ikĩambatĩra na garama ya maica ĩgakorwo ĩgĩthiĩ igũrũ mũno. Warora ta rĩu rĩ thirikari nĩ ĩgĩtũheire birioni 33 thĩinĩ wa nyongerera ĩno, no ũgagĩkora icio nĩ mbia cigũkorwo kĩrehwo nyongerera-inĩ ĩno thĩinĩ wa mĩaka 4. Koguo warora rĩ 33 birioni rĩ ũngĩcigaya maita mana rĩ nĩ kuma kĩndũ birioni 7.8 hau ũguo iria arimũ megũgĩkorwo magĩkĩheo o thutha wa mwaka o mwaka, na ũgagĩkora onakorwo percentage ĩrongererekire kuma 5% to 29%, ũgakora icio nĩ mbia nini mũno. Nĩ kũrakimbũkire ndeto atĩ nyongerera ĩrĩa mũragĩkorirwo mũgĩgĩkinyanĩrio ndĩragĩkorwo ĩgĩkĩhĩtũka ciringi 2,000 he mwarimũ ũrĩa ũkoragwo agĩkĩamũkĩra mũcara ũrĩa mũnene, na tũronire ona angĩ megũkorwo na magĩkĩamũkĩra ona maciringi arĩ nyongerera ya mĩcara ĩno. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ikinya rĩrĩ? Wongererwo mbia icio rĩ igoti narĩo rĩgoka rĩkambatĩra na igũrũ mũno. Ta rĩu warora mwarimũ ũrĩa ũrongereirwo ciringi 1,000 tarĩngĩ na 200 ũguo rĩ ũgakora 500 rĩ nĩ moyo ningĩ nĩ igoti rĩa PE. Ũgagĩkora ningĩ akorwo nĩ kĩndũ ta house levy, tondũ igĩtinagio ta percentage ya mũcara waku ya basic salary yaku rĩ ũgagĩkora ningĩ nayo no yathiĩ igũrũ, koguo tũkona arimũ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno. In the long run no nako mũcara nĩ ũgũgĩkorwo ningĩ wambatĩrĩte tarĩngĩ ta 3,400 ũguo thutha wa mĩaka ĩyo ĩna rĩ. Wagĩkora ningĩ inflation na thogora wa maica rĩ ũgũcoka ũkorwo naguo no wambatĩrĩte, koguo thirikari ĩgakora nĩ ũrĩa kwĩragwo ya kũnengera na guoko kwa ũmotho ningĩ yakĩoya na guoko kwa ũrĩo wagĩtigwo ũtarĩ kĩndũ. Koguo tũkauga hatirĩ kĩndũ mwarimũ arakĩkorirwo akĩheo, koguo mũtikamweterere kũrĩa matũra-inĩ mũkĩmwĩra rĩu ena mbeca, mũmenye mwarimũ hatirĩ kĩndũ enakĩo. Rĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩanyu mwĩkĩranagĩra ngirimiti na thirikari rĩ ĩkae mũtathomete marĩa marĩ thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo? Ta kĩama gitũ rĩ tũgĩtwo metha-inĩ rĩ mwambaga kũheana memorandum yanyu mũkauga maya nĩmo mateta marĩa twĩnamo na o nĩguo tũngĩenda tũhingĩrio. Akahota rĩu nĩ mĩcara rĩ ithuĩ tũramerĩte kũringana na ũrĩa thogora wa maica ũthiĩte na igũrũ rĩ tũrenda increment ya kuma kĩndũ 30% to 50% to 100%. No rĩu ũgagĩkora thirikari rĩ ĩragĩthire ĩratũhe 25% ũrĩa waheo igũrũ mũno na wathi arakĩheo 5%. Nĩ gũkiumbũkĩte mbũkĩrĩra nyingĩ kũrũmĩrĩra kumbũka kwa marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo. Nĩ makinya marĩkũ mũgũkorwo mũgĩgĩtacũkia? Arĩa maikaraga thĩinĩ wa metha ya negotiation nĩ andũ metagwo National Executive Board. Magakiuga kũringana na ũrĩa monire rĩ thirikari yaugire ndĩrarĩ na budget o yothe ĩraigĩte ya nyongerera ĩyo, ti rĩu nĩ gwetherera mbia nĩgetha makorwo makĩongerera. Thirikari ikauga yambe heo ihinda nĩ gũkorwo ĩkĩcenjia kĩndũ twĩtaga CPG kana career progression guideline. Career progression guideline rĩrĩ nĩ ĩrĩa determinaga atĩrĩrĩ job group cia mwarimũ. Nĩ ngatho mũno makĩria Bwana Waita nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku kwa ceceni Inooro FM ĩndĩrĩ ndwambe ũtwĩre kiugo gĩaku kĩa mũthia na kiugo gĩaku kũrĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na amemba anyu. Tũngĩaga kũrora ũhoro wa marĩhi ma arimũ rĩ na twage kũrora welfare ya mwarimũ rĩ gĩthomo gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ thĩ. Thengio mũno nĩ kũhe kanya na ngakiuga Ngai aromũrathima. Nĩ ngatho Jeff Mugo wa ithano agĩkiuga ũcio nĩ mũthuri ti Simon Kimani Waita ũcio no mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KUPPET kaunti ya Nakuru. Niĩ ndĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wake wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Thengi mũno Sam mũrĩ na mũthuri ti Waita, na mũthuri ti Waita ndaigua mateta make mũno tondũ arakĩteta handũ-inĩ ha arutani a mathukuru ma secondary kana post primary. Rari ũhoro wa inflation aruga
percentage ira marongeirwo mushara nayo ndiratwarana na level ya inflation. Na kaundu kangi ningi ndaigua na ningukagwetete hau mbere ndigukimenya ni ari kagweta ni ati mishara percentage no ona yanyiha uringithanitie na inflation. Ningi mbeca ici ni iracoka ikorera magoti-ini tondu ngecire hindi ya murutani ongererwo ko ni 1,000 kana ni 2,000 ni eruga ringi kuma tax bracket imwe ingira tax bracket iri ingi na noguo nginya PS1 yake ikurengwo marengagwo turengagwo 30%. Gicunji kiu ni kiongerereka tondu 1,000 mwongererwo kana 2,000 ni cingira hari ithabu-ini uguo 30% iria arengagwo ri ni yaneneha acoka karengwo housing ona irarengwo na percentage uguo iraringana kira wongererwo kiongongererwo percentage kira gikurengwo percentage ira ya 1.5 kana 2.7 ya SHA kana 30% ira ya PS1 noguo nakio gikukorwo kiri o iguru makiria. Noguo ni kuga thirikari iramanengera na guoko guko gacoke kamatunya na guko kungi tondu nona ringi nuthu ya acio ya mbeca iria mongererwo kana ringi thiri kuota iracoka kurira thiini wa magoti. Mathaa makwa mathirire ndera gutiri hane tondu mathaa matiranjitikirie ndi thome ndumiriri haha ya retired head teacher Mwarimũ Njago na ranjira teachers salary you cannot compare the work done by teachers with what they earn. Government is not committed to pay teachers good salary. Shuri Mwarimũ Njago nirega kuhuruka wira na ne mahitie muno agikora arutani mareruta marethomithagia miaka yothe makahuruka wira na no mara shakaya na makarira na ni njugaga mundu aguthaka na githomo mundu ucio arathaka na future ya bururi-ini tondu githomo nikio kiheaga mundu wothe muthingi agatuika kiria giothe endaga nginya president kinyagia mundu agikiro kiria giothe ni githomo gitumaga mundu atuike kiu. Na jokie gathoro ringi kuri Sam Njuguna Theuri wa Mbogo na Francis Madi ni undu wa itemi rianyu hari gutigirira tabarira ya utauku ni yakinyanira hwaini wa mothe. Ngatho ingi gucokeria producer wakwa Muruna wakwa Muhia wa Maina ni ngatho njama na ngatho cia mwanya ni kuri we muthikiriria wakwa ni ngwendete na ngagutia muno tucemani wona cia handa thaa 4 cia utuku ugena hwaini mwega njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya utauku. Shesheni hakuhe nawe. Mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici tundu na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 na gucukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi umuthe twi guku Kagumo-ini na Kagumo-ini ikandara guku nikuo turacemania na murimi noyo iguru ria gukorwo ari murimi nioi muno uhoro wa makorobia na reke njuge muti wa makorobia ni muti ukoretwo kiario muno ni ya Kenya no ngiko ni ukoretwo ukiwiciria riri nirio ihinda riega ria kumenya makiria. Tago John Mwaniki wa Gitau ndi murimi wa makorobia na ndi umwe wina cooperative itagwo Gikama Agribusiness Cooperative iria yo edutete de chairman ngatwarwo thini wa union ya Murang'a ngakorwo de chairman wa Murang'a wa kuria amakorobia a Murang'a. Haha riu turi ni gwitagwo itura ya Kagumo-ini Kaisajiro location thini wa Kagundu-ini division thini wa Kadara
Nyandarua sub county. Nĩ wega njuge atĩ cooperatives cia kahũa nĩ ikoragwo kuo, nĩ gũkoragwo na ithĩi cia macani, ici igacokanĩrĩria arĩmi hamwe, makongania macani na makendia me hamwe. Kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ na kĩragĩte nĩ cooperative cia makorobia, no na kwanyu kũngĩkorwo gũtirĩ nĩ wega mũkorwo nacio. Kwĩ mwaka wa 2016 tukiona hena andũ mokaga mĩgũnda gwitũ magakora makorobia magatagũra ciringi na thumu ni ciringi 2. No andũ acio magũra makorobia moka magatũria kũrĩa mekũruta ngari ya gũkombora, magakombora ngari makua makorobia mau. Season ĩno ĩngĩ kiuge kinye mũndũ ũcio kana ngari yake, tũgĩikara thĩ tũgĩta mũnene wa Ngirigaca agĩũka tũgĩikara thĩ nake nĩguo twĩtĩire HCD. HCD ũkiuga nĩo maheanaga license cia ku export matunda, koguo nĩ gũtwethera exporter. Kuma hau nĩ twa register cooperative, na twa register cooperative nĩ twahotire gũcokania matunda handũ hamwe, agoka akamakua agatuhe na bei ĩrĩa akoragwo atumanĩte nayo kwĩ broker. Koguo ithuĩ bei ĩrĩa broker akoragwo ahetwo nĩyo tũheaga mũrĩmi. Twambire kwendia na ciringi 65 harĩ kilo ĩmwe, na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrendia matunda maitũ nginya 120. Mweri wa kana hĩndĩ matunda me maingĩ kĩmera kĩoimĩra nĩ gũkorwo na gathĩna kanini, matunda makorwo me maingĩ, na nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũhutagio nĩ andũ a Peru na kũrĩa kũngĩkorwo gũtute matunda, thogora nĩ ũthiaga thĩ, na hĩndĩ tũthiĩte thĩ mũno mũrĩmi witũ tũmũheaga ciringi 75. Chairman, kũringana na ũrĩa wonete rĩ, nĩ mĩena ĩrĩkũ ĩna mũnyaka mũno rĩrĩa mangĩkorwo nĩ marakũria makorobia? Andũ arĩa mekũrĩa kwĩ heho, arĩa kwanja mwena wa Kangĩma, andũ arĩa mekũrĩa ta Moro, andũ acio nĩ ũndũ mamenyere matunda mao, tondũ matunda nĩ makorwo na bei njega mũno kuma mweri wa 6 mũico-inĩ na wa 7. Matunda ma Kenya makorwo me maingĩ nĩ ũndũ wa mbura mweri wa 3 na 4, na hĩndĩ ĩyo mabũrũri mangĩ ta Peru maruta matunda mao macemania thoko. Kenya ĩgĩkinya matunda kũrĩa Europe, Peru ĩ hakuhĩ nĩ ĩkoragwo yakinyia thoko-inĩ, kwa matunda ma Kenya makagwa bei. No mweri-inĩ wa 6 na wa 7 Peru gũtikorwo na matunda, mabũrũri matikorwo na matunda, na ona Mexico ndĩkorwo na matunda. Koguo matunda nĩ mahaicaga kuma mweri-inĩ wa 6 mũico na mweri wa 7, na ta arĩa mena matunda ũmũthĩ ũyũ matunda nĩ makinyĩtie ciringi 100 rĩa 20, ona kũrĩa marendi 100 rĩa 50 kilo ĩmwe. Matunda marĩa maroka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtakuga kuma kũrĩa Moro, kũrĩa Elbagon kwĩna matunda, naguo mwena-inĩ wa Murang'a andũ arĩa merũgogota kũrĩa Icici, Kangĩma kwĩna matunda, andũ arĩa me Meru mena matunda mao. Please no ndĩmũrĩa mweterere matunda mau makũre wega, kagota nĩ ga kilo 4 na ũkorwo gakĩgũrũ nginya ciringi 600. Koguo nĩ ũkonaga kilo ĩmwe yaku ĩgũkinyia ciringi 150 na 80. Koguo andũ arĩa mararuta matunda rĩu arĩa me rũgongo-inĩ wa bũrũri ona arĩa me kũrĩa Gĩthii, matunda mao nĩ mekorwo mena bei njega. Kũndũ ta Western na Rift Valley nĩ hĩndĩ matunda mao maroimĩra nĩ megũkenera mũtunda ũcio, tondũ ũkorwo ĩna mbeca gũtirĩ bũrũri ũngĩ marabica naguo thĩinĩ wa thĩ. Andũ arĩa makũbica nao hanini no South Africa, na South Africa ĩkinyagia matunda mao mwisho wa Julai. Koguo Kenya arĩa me Western na me Rift Valley matunda manyu mũmenyerere tondũ mekuma bei njega. Chairman, ũngĩra andũ a Murang'a atĩa? Nĩ tũhotete nginyagia hau gũkorwo na kĩganda gitũ kĩa arĩmi kĩrĩa twakĩte thĩinĩ wa mũgũnda witũ. Andũ a Murang'a, arĩmi a Murang'a megũrĩra na mbeca ciao ĩka 2. Kĩna mũtambo wa gũthambia matunda, twĩna maĩ ma gũthambia tondũ twĩna ndobori itũ na twĩna matangi maitũ, no tũrenda matunda mau mothe ma Murang'a tũmacokanĩrĩrie hamwe tũmendagie twĩ kĩndũ kĩmwe. Season ĩno ĩroka tũtikwenderia exporter matunda maitũ ma Murang'a nĩ tũgũkorwo tũkĩmatwara na nja ithuĩ enyewe tũtware export me ma mũrĩmi. Chairman, ta gweta ũhoro wĩgiĩ makorobia ma Hass na ma Fuete. Matunda ma gũkũ tũkoragia na imera, koguo twetagĩrĩra nginya hĩndĩ ya mbura yoira. Matunda maitũ makoraga kuma mweri wa 3 magagĩthiĩ ũguo nginya mweri wa 5. Nĩ tũcoka tũkagĩa na rate crop, twambagia mweri wa 8 mũico-inĩ tũgathiĩ narĩo nginya December. Arĩ othe me thĩinĩ wa Murang'a, ingĩra thĩinĩ wa union ya Murang'a ũrore cooperative ya hakuhĩ nawe, na akorwo mũtifomete cooperative mũfomi cooperative, matunda maitũ tũkambĩrĩria gũtua hĩndĩ yagĩrĩire makũra, tũka export matunda mau, tũgeterera mau mangĩ me mũgũnda ma mathecetwo na marĩa megũkũra makĩria kana rĩrĩa rĩtemetwo nĩ kĩndũ tũkamũtuĩra nginya ma maguta. Na tũngĩka ũguo matunda maitũ nĩ megũtũra gũtũhe mbeca nyingĩ mũno, tondũ nĩ tũhotaga kwendia kilo 1 kuma 100 gũthiĩ na igũrũ. Niĩ hau reke ndige kuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ wathoma, na hau hangĩ nĩ ũkuoya makinya marĩa magĩrĩire. Kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kagumo-inĩ. Kagumo-inĩ nĩ Kandara, Murang'a, njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi.
My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina tuli naguo ni biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania rĩ hĩgo. Ona bunge itu arĩa marĩ hau arĩa tũgũcagũrĩte nĩo maitho maitũ. Ona mamakaga mũrĩmi akĩmaka. Tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ. Ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ. Kayaugaga atĩa? Kawari tũngĩrarĩbĩte wega makĩria. Korwo gĩakirwo miri nĩ yagĩrĩrĩte mweri wa December na January. Tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro shoka shake tabemenyekaga hĩndĩ ya mbara nĩgũtuĩkania mũtitũ ũyũ wothe ona angĩkorwo nĩ kũrĩ mogwati manyamũ ndĩani na ekinaĩ ndikũhũndũkanie ndĩna mũrori. Ona kwĩna nduma no gũtuĩkania mane otheria tũraga thĩinĩ wa nĩgũtuĩkania mũtitũ ũyũ ona angĩkorwo nĩ kũrĩ mogwati manyamũ ndĩani na ekinaĩ ndikũhũndũkanie ndĩna mũrori. Mũtitũ wothe ona angĩkorwo kũrĩ nyamũ ndĩani ndikũhũndũkanie ndĩna mũrori. Nĩ kũrĩ na mĩgambo niĩ ndĩraigua na mĩrũthi na ya nyamũ ndĩani na nĩ kũrĩ na mĩhehu ndĩraigua ya Jesũ akĩnjĩra ndĩmũtani nĩgũtuĩkania mũtitũ ũyũ wothe ona kwĩna ũgwati ona angĩkorwo nĩ kũrĩ mogwati manyamũ ndĩani na ekinaĩ ndikũhũndũkanie ndĩna mũrori.